ndakinya nyumba tondu thina witu ni undu wa kiangazi ri mai ndimo makona thina no tungihota kugurirwo matangi onako tukurihio kindu kinini nitukuhota kuinvest mai. Mimi mama ni mtoto mmoja, ndio nipate huyu mtoto mmoja huyu wangu ni kutoroka home. Nilitoroka home kwa sababu ya mateso ya mom, stepfather. Itha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku nigwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na meane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto neranĩire gutamburukia guko kwa utana kuria ng'etheria kia kiguteti niguo maingire thirikari-ini akiaria mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya. President oigite no igirĩrĩki wake kunyitithania na kurehe hamwe atongoria ro umwe na Kenya. Oigite gutire gicigo na kimwe gutigwo na thutha hari tabarĩra cia uthii wa na mbere thabarĩ-ini yake ya ukinyukithia bururi ikiro-ini cia bururi ta wa Singapore. Ile Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga ametueleza ya kwamba hiyo barabara ya kuunganisha wa Kenya, ya kufanya kazi pamoja, ya kuhakikisha kwamba vijana wako na nafasi ya ajira, hiyo ndio barabara itatufikisha Canaan tukipitia Singapore. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? President yagusherete mwena ucio kuriguria giceceni gya guthomithia mbeũ njithi uhuthiri wa mitambo ya kiriu akiuga muoroto wake ni gutigirira mbeũ njithi marahinga milioni 1 ni meyandika mawira kiumbe kuhitukira nenda cia kiriu. Muko na nafasi ya kufanya kazi, muko na nafasi ya kupata ajira, muko na nafasi ya kufanya biashara, muko na nafasi ya kuwa content creators, muko na nafasi katika creative economy muweze ku-advance ile talanta yenu kama artists. Na kwa sababu hiyo mimi nataka nyinyi vijana muwe makini. I want every young person in Kenya to pay attention to what we are doing for the young people of our republic, so that they can take advantage of the opportunities that we are creating, so that they can monetize those opportunities. Ito gitigana na icio ni ati ya Kenya ni matariirie bata wa thirikari wa guthugunda mitaratara ya kugetha mai maria mangihuthika mihang'o-ini ya urimi hindi ya riũa kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Aikari mendekithĩtie kwenjwo ndemu nyingĩ cia kuiga muthitho wa mai na oho ningĩ muingĩ uthomithio njĩra cia kĩrĩu cia kuiga mai. Moigĩte nĩ kĩa kuona rĩrĩ kwĩna mbura nene mai maingĩ maratherera merekeire kuria mwena wa iria rĩa Uhindi na maria mangĩ makanyuo nĩ thĩ nyũmũ. Johnson Mũrĩithi niwe waranĩirie nao. Metagirira obingoro ko kakathina nigetha gutuike ati riu wina ukame tendi ya gukorwo mebangite na mai riu Nairobi ona ndirigwo kuretwa Singapore riranyuma kutuci ndeigwa matata mamberia gutata ndatwara bikibiki ebenya ngeboyaga Ngai ngemuraga mwathani nyitira mbure o ndigutiga ndakinya nyumba nindi iraribwite piu mai matirakinyaga kuria ndindiruku andu ne gukwa marakuaga ne kwaga mai nyamo igakua no riu mai ni mingi andu matiramenda tondu ruwi ruyurite ni gutwara ruratwara Mwingi kaunti ya Kirinyaga gutariria uria mbura nene ma iringite ndi muno ule kurari gukabiriria kurari na riũa rinene obamwe na gukorwo kuna nginyagia wagi wa mai na kwivinda riri kwina maya mari ikuruka matari na mundu wa kumatega magathii nginyagia iria ria Indian Ocean. Yagiriwe ni gututhondekera ndemu nene ya kunyita mai aya nigetha rira riũa riekatiri arai tukona ku mai makurima namo tene turariraga mai riu mai mekuo no mothe mathiete o iria ni rire nene ya Indian Ocean. Tutimenya Kenya kuthiaga atia tariu ni kurarite muno wathi kundu ta Mwea urakora ndu bakuwe ni mai na ni kurira marariraga ni riũa kindu kia mbere ria kurari kwa rutongirari tuyakite mbese ni niguo tubote guketha mai acu niguo bende ria gukara mai acu mabote kubuthika andu matikariwe ni ng'aragu. Mwingi ni ugite kwina bata thirikari ne bamwe na thirikari cia matura gukoragwo ikivariria uri gukorwo igitega mai nigetha mai magacoka gukorwo makivuthika thutha-ini. Kitukorwo twina water storage mai amwe makuma na guku nimo mathiana ku tondu timo ma sewage na sewage ni ithe ikambrock ko thirikari ni agirwo gukorwo ina wigiririku
munene wa kumenyerera mai aria maruma bingo ya mbura. Mbere ya mbura ino nirirathi na mbere na gukorwo igithukia ndaraca gukorwo iringite ndi kundu kuria kurari kugumire makiriri gicigo kia umbunge kia Mwea na kuria kwi ivinda riri kwina mai maingi na maria maruma thiini wa kirima gia Kirinyaga. Mai marauma mutitu mekurukite bwa makathio Indian Ocean ugacoka kwigua ati kundu ta Kirinyaga mwena wa Mwea na ndija ya Kianda ati kuna ng'aragu tugakirigwa atiriri national government na county government ni mibango eri kumarire ni kumaya tikorire ndi mambura wandu barire kwagia kiangasi andu magatura mariraga mathondekere andu water pan damu tariwa ngoro ni ta Mwea mongerere ndemu yengi Nyamindi na kuria kuothe kwenja kumaramu tunyamu tuu tusimbo wega tutuike water reserve iria kwagia thina makabinguragira arimi matige kugia na thina wa mai. Thirikari ni agirwo kuoya njukondo uria atwirire ni gatwakira dam cia kupreserve mai koguo ni tungiuria thirikari tari kurura yake sub dams tari yuke Ndomba yake yuke prison yake yuke mwena wa Nderwa yake na Sombere na kuria Ndindiruku itwakire dam bandu ba maya mothe mathie more tugacoka tugiuka kurima mweri wa kanana wa kenda kwage mai thirikari agirwo kwibariria yake sub dams. Giribotri Noro FM kuma gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Nayo thirikari ya kaunti ya Mombatha ni yubite kamiti ya gutangikira mogwati maria mangiukania na mbere ya muiyuro ire rathie na mbere na kura bururi-ini. Minister wa miako kaunti-ini yo Daniel Manyara niwe uruguritie kamiti icio iria cikurutithania wira na ikundi cia muingi matura-ini hamwe na uguo ni uritie muingi uria wikaraga matura maria magumagirwo ni mwaraho wa mai mathame niguo gwithema ugwati oro wothe ungiyumiria kuma kuria gicua-ini. Francis Madini aratariria akiaria na ndikia mohoro mwena wa Mombatha. Minister wa kiwa manyumba na maundu megie mitino kaunti-ini ya Mombatha niwe Daniel Manyala oritia aikari maikare mari Cemba indi no mbura nene irathie na mbere na kura guku bururi-ini. Tunawaomba wakaaji wetu watukufu wa Mombasa, kitokea jambo lolote lile tuweze kuwajibika. Jambo la kwanza ni kuweza kuondoka sehemu ya hatari na kuenda sehemu salama. Ikiwa ni kidimbwi cha maji, tunatoa tahadhari kuwa mtu yoyote asiweze kujaribu kidimbwi cha maji kupitia miguu au mikono. Oho ni rutete mukana kuri muingi wa matura maria oigite mari no hotekeku wa kwara mai akiuria muingi uria uikara thiini wa matura maya uikare uri maitho niguo kugiririria gukuo ni mai ma mbura. Vile vile tunawaomba wananchi wa Vikobani, Mwamlai, Runyu, Kashani na vile vile sehemu ya Ugatuzi wakuwe ni waangalifu, kwa sababu tuko na historia na hizi sehemu. Wakati wa mvua nyingi, basi hizi mito zinajaa maji kupita kiasi na inaweza kuwa ni hatari kupuuza wakati kama huu. Athiete na mbere na kuga thirikari ya kaunti ya Mombatha ni ihaririirie kung'ethanira na ugwati o wothe ungihanika kumana na mbura iria irathie na mbere na kura. Jambo la kwanza, tumeweza kuweka timu ya kukabiliana na majanga katika kila constituency ama sub county. Vile vile tumeweza kuweka timu katika kila ward, na hii timu itakuwa inaleta pamoja serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia sub county administration, na pia vile vile mashirika kama vile Red Cross, St John Ambulance na vile vile washikadau wetu wengine ambao tunashirikiana na wao katika mambo kama haya. Athiete na mbere na kuria muingi wehere kuria kuronekana kuri na ugwati wa kugumirwo ni muiyuro akiuga he bata mathare mioyo yao. Tunawaomba wakaaji wetu watukufu kwa tuondoke sehemu ambazo zinaweza kuwa zinaonyesha dalili yoyote ya hatari, aidha kuna ni kidimbwi cha maji ama ni sehemu ambayo ina udongo wa kuyeyuka ama falling ground. Vile vile kuna sehemu ambazo tutakuwa tunazitilia manani sana wakati huu, maana ni sehemu ambazo hata wakati wa nyuma wakati kama huu imekuwa zinaonyesha hatari, na sehemu hizi ni kama vile kule Likoni sehemu ya Dimbwini, la pili ni Kalahari upande wa Changamwe. Ukinyeria riu gutiri gikuo ona kimwe kia mbura ya muiyuro kiandikithitio thiini wa kaunti ya Mombatha. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, njitagwo Francis Madi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthio kabine kuria arithia mahiu kaunti-ini ya Kajiado ni mambitie kwihimbiria urimi wa irio niguo kung'ethanira na ng'aragu iria gumagira kaunti iyo mariga matacukitie mwerekera ucio kuona mahiu mao ni matoragio muno hindi ya riua na kumatiga na hathara ya gukua orondo umwe na ng'aragu, na thirikari nene nitugiritie mubango ucio. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Fantas Kimotho akiuga ni marenja ndobori cia mai mangihuthika mihang'o-ini ya urimi kuma Kajiado. Acuka wa Kiarie ni aratariria. Kaunti
ya Kajiado ni mwigatagateini ka icigo iria nyumu guku bururi-ini na riria kwagĩa na wagi wa mbura arĩmi na arĩithia mahiũ mekoraga hatĩka-inĩ nene amu namba nene ya mahiũ matihotaga gwĩtiria ng'aragu na nyota wa maĩ. Babu, miaka kadhaa ambayo ilipita unakuta kwamba haswa huku, kwa sababu watu wengi ni wakulima wa kuweka mifugo, unakuta wakati ambapo hali anga inabadilika mifugo mingi inakufa, na wakati inakufa inaleta hasara. Ede kumana na moritũ ma wagi wa mbura, arĩithia a mahiũ nĩ manjĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa irio cia mĩgũnda, kũrĩa amwe ao marahũthĩra njĩra cia gũtega maĩ rĩrĩa kwaura na angĩ kwĩhokia maĩ ma demu ta mwena wa Ngurumani, Kajiado ya ithũĩro. Zamani sisi tulikuwa tunanyesha maji mashamba na mamtaro, unafuata maji saa zingine inakatika huko pale umefungulia maji, unafuata hata masaa zinaenda kabla hajafika hata shambani, unanyesha na mamtaro mpaka saa inakatika kabla hujamalizia. Na saa hii tunashukuru Mungu kwa sababu unaweka tu hii maji hii kitu inasungusha, inanyesha shamba, unakuja tu kusongesha. Tondu thina witu ni undu wa kiangazi ri maĩ ndimo makona thina, no tungihota kugurirwo matangi onako tukurihio kindu kinini ni tukuhota kuinvest maĩ na nigetha tuhote kuhanda. Kũrũmĩrĩra ũrĩmi ũyũ amwe nĩ mahotete gwĩtiria moruru maingĩ, gũkũ nayo thirikari ĩkĩigithia makĩria harĩ wenji wa maĩ gũkũ nĩguo kũhũra njeki arĩmi na arĩithia a mahiũ ta ũrĩa Fantas Kimotho, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ aratarĩria. With good capacity building and ensuring that the farmers have the right seeds and they are maximizing on the production, just as I mentioned earlier, this project has a potential of every year of generating 2.4 billion. So meaning every shilling that was invested here is coming back to the economy 6 times. And actually that's what we normally say, that irrigation is the best mitigation strategy of fighting climate change. Serikali tunataka waendelee kuwasaidia hao kwa sababu inabadilisha maisha yao. Kitambo historia hao hawakuwa wanapata pesa. Kitambo ilikuwa ni kubadilisha, unalete mbuzi kwa wale wachache ambao walikuwa wanalima, unalete mbuzi moja alafu unabadilishiwa na mahindi, unabadilishiwa na papai. Lakini sasa watu wameanza kujua kwamba hata kulima watapata pesa. Ide ona thengia wa maya mothe arĩithia a mahiũ no mathiĩte na mbere na gũikĩrio rĩtana rĩa ũhĩmbĩria wa ũkũria wa irio mĩthemba ĩtiganĩte na mũno ihinda-inĩ rĩrĩ gũthiĩte na mbere na kura. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kiari. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũrĩ ũteti-inĩ kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩa aingĩ ao nĩ arutwo tene ya university itiganĩte nĩ marugũrĩtie kĩama kĩao gĩa kĩũteti. Nĩ kĩama kĩrĩa marĩga gĩkahũthĩrwo na namba nene ya mbeũ njĩthĩ kũmatha iturwa ngũrani cia kĩũteti hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte, na mũtongoria wa kĩama kĩu gĩa CRK Tendi Odhiambo oigĩte matacũkĩtie mwerekera ũcio thutha wa andũ ethĩ kũimwo tigiti wa ciama kana nĩ ciama nyingĩ cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Moses Ngege ni aratarĩria. Nĩngeneia na ngotoko iria cithamakĩte hĩndĩ ya kũrugũrio gwa kĩama kĩerũ gĩa kĩũteti, kĩama gĩa Compatriots for Reforms Kenya CRK. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na ũrĩa nĩ president wa tene wa thukuru wa university ya KU Teddy Odhiambo akiuga gĩkĩ nĩ kĩama kĩa mbeũ njĩthĩ na Kenya othe. The journey that brings us here today did not begin in political boardrooms or corridors of power. It began in lecture halls, student hostels, libraries and streets where Kenyans dared to demand dignity and fairness. Under the leadership of Teddy Odhiambo ataenda na tusimamie na tutetee kama sisi wananchi na haswa sisi kama sekta ya bodaboda, aweze kutusimamia na aweze kuwakilisha masuala yetu. Mbeũ njĩthĩ makiuga kwa ihinda iraya nĩ mahingagĩrwo mĩrango rĩrĩa mageria kũrũgama iturwa citiganĩte na ciama ingĩ, aingĩ makĩimwo mĩeke hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani. We have faced issues of extrajudicial killings. We have faced issues of unlawful arrests. We have
faced issues in terms of struggling to look for attachment. We have faced issues in terms of looking for job opportunities. But are there job opportunities? Oho makioya mweke uyu kuria mbeu njithi kwiyandikithia na njira nene ta aikia a kura na nigetha makanyita itemi ithurano-ini nene cia mwaka ukite. Mimi kitu ambacho naweza wahimiza wa vijana, tuchukueni kura. Kura tukishachukua ndio ita determine whether we are going to change the dynamic politics of this Kenya, of this country. Tutaweza kuweka wagombeaji wa viti mbalimbali kuanzia urais, naibu, gavana, maseneta na wawakilishi wa wanawake mpaka chini kwa wawakilishi wa wadi. Na MCA. Tuko huru, tutakuwa huru kwa sababu sisi ni chama huru. Ino ni ceceni ya Inoro FM Ruiru na ni njĩtagwo Moses Ngige. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti ya mwandĩki witũ Moses Ngige nĩ atũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 8 gĩa mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, atiri ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũtatia ngogoyo nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tũkwanjia na request ya Kamau wa Karugo bara Ndĩrĩ Mwago harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Good afternoon. Bara Ndĩrĩ Mwago ona mwamĩona nĩ atũninĩire marigithathi aciarirwo mĩai-inĩ ciĩna ng'ono twathiĩ kũguĩria no tũkainũka twatwarĩirwo kware-inĩ cia mahiga na tũtiamenyaga kũrĩa twatwarĩirwo ngĩigua chomo ndarĩ na ndiamenyaga ngĩringwo kũgũrũ ngĩtuĩka kĩonje. Ndatumirwo arata nĩ mahe ũhoro nĩgetha njarĩrio wĩra mũhũthũ wa kũgayagĩra arĩa angĩ ngima. Ngai nĩ mũnene nĩ twaimĩrire kundarũhia rũrũ maitũ mũnjiari tũtigarie rũrũ nĩ rwa mũrata ũrĩa tweranaga kũnja mũgeka nĩ mabara Ndĩrĩ Mwago bara ihathara nene Kĩnyumo wa Gĩcũgũ magaithĩka mũno. Shage wa Cookies nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Maitũ ũkĩnjĩta ũnjĩtage nayo ndathũkire kĩongo matukũ maingĩ nĩũndũ wa gũkoma gĩra mũgeka na kũrokagĩrwo na thanju mũtwe anake a Gĩkũyũ nĩcio mbenjũgĩ kabisa wakwa onu na ũrĩa mangĩona tonya mũrata umĩte kwa ng'ombe mathĩ na ndũrĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Anake a Gĩkũyũ nĩcio mbenjũgĩ geithĩkai harĩa hothe mũrĩ. Yuri wa Mĩtumba nĩ ndakuona mũkĩre ũrĩa woka naguo. Gĩkonyo wa thoko ya Kayore kwerwo atĩa? Gĩkũyũ nĩoirwo nĩ mwene nyaga akĩigĩrĩrwo Kĩrĩnyaga igũrũ akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkuona nĩ ndakũhe ũtuĩke wa njiarwa ciaku kabisa. Gĩkũyũ aikũrũka kũrora ng'ũndũ agĩkora maĩ na ituamba noru kĩrĩti kĩnoru na ngamba noru akĩoya mũnyago agĩtua kũrĩma.
aciarirwo miai mĩciĩ na ng'ũndũ twathiĩ kũhuhĩria no tũkainũka twatwarĩirwo kware-inĩ cia mahiga na tũtiamenyaga kũrĩa twatwarĩirwo ngĩigua como ndarĩ na ndiamenyaga ngĩringwo kũgũrũ ngĩtuĩka kĩonye Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agĩgũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Michael Jackson, Heal the World. Nĩ ũndũ wa ũrĩa thĩ hana mahinda-inĩ maya. Kanyere wa thoko ya Muthurwa, rwĩmbo rũrũ tũrũine hamwe. Thengiũ mũno Karũga wa Gathige kuma NYS. Brighter than tomorrow, and if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place, heal the world. Better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me.
nĩ Michael Jackson rwĩmbo rwega rwĩtagwo Heal the World. Ihinda rĩrĩ tũrĩ thĩ na mathĩna maingĩ mũno, ti mbara ti mbura ya mũiyũro, thĩ ĩna maithori maingĩ. Heal the World. Gĩtheka mũno Kate Kim 001 Mombasa. Gĩtheka mũno John Gathige CEO All in Circle. Nĩ mwagĩthio nyothe nĩ Karũga wa Gathige, nona Karũga Heal the World. Gĩathi wa Nairobi Water, asante sana. Salome wa Fresh Meat you Freddy and Dakuona kama Smart City Park Kwero atia. Maera varirikana harĩa twarutanirie thĩna mũingĩ twanarĩa twĩitwere, twonanĩire harambĩ-inĩ ya mũthuri mũrata wĩtĩtwo wĩkĩre andũ mahũa. Ndarĩkia kũingĩra thĩinĩ ũgĩũka harĩa ndaikaire ũkĩnjũria harĩa wananyona, ngĩkwĩra hihi ũnyonaga ngĩina TV-inĩ tũtioyaine wena nĩ ũkũmenya. Mwendwa egoko Mũthoni ngũtĩre gĩcũhĩ na ũnũmie keki mwendwa ũmenyage gĩtiga gũtiga. Nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ Madam J wa Kĩwota. Gĩgĩtangara kana wĩrũ wa Madam J. Ngĩkwĩra njĩtagwo Mũsaimo mũrũ wa Njeri na gwitũ niĩ nĩ Roko 14. Ũrĩa ũiguaga ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe na ngirikũ cienjagwo Gĩthũngũ. Nĩwakenire mũno nĩ kũmenya ũrĩa njĩtagwo na wokinjira wĩtagwo Ruce. Waithiageni na kwanyu nĩ itũra rĩa Kĩrĩmara norutaga wĩra wa biacara. Mwendwa egoko Mũthoni ngũtĩre gĩcũhĩ na ũnũmie keki mwendwa ũmenyage gĩtiga gũtiga. Kabisa. Samuel Johi gaitheka mũno. Nĩ ndakuona Karatina University nĩ tate thengio. Nĩwaheire namba ciaku cia thimũ no kĩnjĩra ngerie tũkonana nawe Juma. Ũkanyonie kwanyu mũciĩ ngĩmenyaga aciari aku mũrana mũndũ ti mũrana iti. Nĩtwarĩire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya kwanyu mbura yoirĩte karũnda mĩtĩ. Ũkĩnjĩra mwendwa wakwa rĩu twĩũmĩrĩrie tũtigĩtie ng'ongo inya tũkinye. Mwendwa egoko Mũthoni ngũtĩre gĩcũhĩ na ũnũmie keki mwendwa ũmenyage gĩtiga gũtiga. Ngwĩciria hĩndĩ ũkũrĩte mbura ta ĩno ĩraura. Thengio mũno Mr. Jiri AP Commander Kitui County. Tũgĩkinya kwanyu mũciĩ twahanaga ta itoi nĩ ng'aragu na mĩnoga mĩingĩ. Aciari aku atugi wega magĩtwakĩria mwaki tũhehũke tũkĩgagũragwo. Andũ a itũra nĩ mamenyithirio kwĩna mũgeni makiungana kaiwa na gaicũkũrũ. Ũkĩmera gũkũ kwanyu atĩ ũrĩũkaga icera nokĩo nĩro iganiga gũtiga. Mwendwa egoko Mũthoni ngũtĩre gĩcũhĩ na ũnũmie keki mwendwa ũmenyage gĩtiga gũtiga. Shesheni hakuhe nawe. Sugar wa Cookies no timekeeper witũ rĩu nĩ ajoya. Ndire ndanogio nĩwe o nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mũharo kanyina nĩwo thingataga gĩthaka ndirĩ ndanogio nĩwe ndũraga na maithori
onangikorwo murata unyonago kaira ngoro kwanyu nĩ gatiga gũkandwo na kadio iki onanjĩka ciĩko njũru ta mũndũ toyũ ũngĩ kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũtia no kanjĩreo nĩ koko nyongerere thakame Guoyo nĩ tate. Thengio mũno Mose Mtulivu wĩ kaunti ya Kitui. Maina baba ũrĩa ũkamahuha na gũtũmĩra marũa ndari ndũngĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagĩkoire ti pepa mũndũ nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wambere ndirugaga na wakerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũ ũyũ ũgĩkaga ndia ngakũhe makũrũro Evergreen. Thengio mũno Shui wa New Eden. Jack wa Forward. Nĩ njũĩ Musa imone wako wanyu atĩ wĩiguaga ciake ũkauga atĩ ũngĩenda njĩke atĩa mwendwo menye nĩ kwendete onakorwo nĩ yera ndirĩ ũndũ ndegete ngũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge ndia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu nĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa irĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩo thutha igua rwĩmbo kũhagĩra. Thengio mũno Inspector General wa borithi Mr. Douglas Kaja wĩ ngogoyo-inĩ sana. onangĩkũrũmĩrĩra mwendwa tigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndigĩtuo ndũ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndio na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyuĩrire makinya makwa we kabaithire ndira na ndie nĩ ndagũikia moko guoko igũrũ angĩkorwo ndũrĩ wanogio nĩ ngogoyo beba mkono juu mkono juu mkono juu. Mwalimu Muigai wa Mwangi mkono juu. Mother Bob wa Makoboki mkono juu. Panuel Wainaina Karatina University beba mkono juu. Mũndũ ũtarĩ wanogio nĩ ngogoyo beba mkono juu. Thengio mũno Rũgũrũ kuma kũrĩa KU nĩ ũrutaga wĩra mwega kũrora arwaru a kansa. Alizishiwe Henya beba mkono juu ndũrĩ wanogio nĩ ngogoyo. Igua Githua wako ine beba mkono juu. Jora Muboro kuma Kagwe Town ni beba mkono juu. Tagezi ni ruboro rekororoka. Ebu gezi ni gani inaingia? Ebu mugezi ni wimbo gani inaingia? Ndiyo hiyo. Kayora yo kiongo no karakara mwanake kawa moringeire nigetha mwendane wendora wale na bokae wathire ku rĩrĩa wamũringagira nigetha mwendane rĩu nĩ ũguo rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nginya thinacara cega waku kĩcio menya nĩ ũratũrorera mathaa tutikahitithania mathaa nĩ ũndũ wa mũnjuga thengio mũno Mheshimiwa Maina wa Kamanda getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga we mũnjuga we ndũgathũkia maũndũ nĩ kuona ũrĩa mbura ĩroira nĩwonirio nĩ mũnjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre
Yeah. Gogoyo kwagira. Ketiga komokana waigwate yumera. Tewanyitwa ne mutego tiga koinainia kiongo. Kayo tamenyaga moyo newe yageonago. Oninene oito na thutha ni uguthebea. Maina wa mugeka kamuru kwerwo atia. Mwemenyerere muona mai maige. Tutikwenda ikuona hathara. Eone akwe njera na ndere gorwe mwana ketiga kono gya duyo kematwaraga dudu. Kedendaga komo igya nawe okemuringira ketha kira wahandire tiga gothithina. Ken wa Muthidi, asante sana Ken wa Muthidi. Nidona we usheraga na Munjuga pio. Newonirio ne Munjuga koringanagira. Egore mutego ine tageuke agigotegure. Chukua kiango osio negwo mushara. Wakenaga muno kenderea waningagira. Ate Munjuga oneka kwa mugure wa Karuiro wa Inoro FM. Wathokiria wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningena kekarĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa. Kanjoi atũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Evergreen. Kali ni kali. Munjuga. Thegio muno shifo.com kuma Korea Magumu. Na pole sana gwe family ya Kareidi ahari ya Magumu negotigwo ni mwana wao. Poleni sana. Shomora. Kabisa. Bushi watu ginotana. Gogoyo back to back. Mokode angari me angonde gatira. Darega gokwareria wetiga koragara. Kenane wokire wagothũkia hakiri. Matarania mangoro makwĩrirĩria mbia. Tiga korakara darega gokwareria. Ndokae korakara ndokamenere tu. Maondo mokire magothũkia mĩtugo. Mũndũ aragarũrũka nĩ mĩhang'o ya mbia. Ema mbeca nĩ itumaga mundu acenjie. Ungenda kuona mitugo haswa ya mundu tamuhembia. Mbeca nĩ itumaga mundu amenyeke ni mundu aina gani. Thengio muno mundu gwitwo Mĩrĩ wa Uji. Ona nyengo cokerie mĩhang'o ndĩgathira. Gwĩthamba na kwĩhumba na kũrĩa na kũnyua. Onayo nĩ mĩhang'o ya kũhũthĩra mbia.
Mundwara komotu kwa karota na mbia Roshinya kimoreria kandereria miyango Yago jegwe dambia na mbesa itakaigana Shago dokia hakiri Ndoka meneretia Kabisa Nema wagido menanagirwo Omothe nduri na rucio niwe Mrs. Kareithi Jane Kumaru Kumarari geitheka muno na ongeithĩria andũ aru Kumarari Muratogekera bana wambage gũcũthĩrĩria ndũgaking'one mũtoko tengereire mbia Tonga bũrũri ndorere ndĩũkaigania wakwana ndohambia na itikagũra muoyo Toinge mahengiria nemera ng'oyambia Nacione tũgatiga gũkũ thĩ tũkĩambata Matine kwa Ngai gũtitwaragwo mbia Ikeno cia gũkũ thĩ ndũkamenere mbia Kabisa Osa Banana Sikia geitheka muno Steve Wajohi Kenywa wa Starwork Contractors and Supplies Korea Murorongo ndirerwo kuu no ngogoyo nĩ mĩrĩ wa uji kuma Kĩawarigi Karatina. Asante sana andũ a Karatina geithĩkĩra iho thaa 8 tigĩtie ndagĩka 17 Shege mũndũ gwĩtwo Shege wa Cookies nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ Maina Dennis Kumarari, beba mkono juu Maina Dennis, asante sana. Wakang'ethe muthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Inane wangorire muciĩ ngĩciria wega nyuma garange ithiĩ Nairobi ngethe wĩra ndorekana ndagĩteithĩka Nakinya Nairobi huruma ngĩkora arandakwa twarĩ ndogo makĩnyonia ha gũkomaga ngĩcaragia kĩbarũa Mushewito twasiaretwo tũrĩa tano mũirĩtu ũmwe na arũmĩana nĩ niĩ ndarĩ wake inganda mũciĩ ndwagaga kĩongo mbaya acio angĩ o mũndũ nĩahikanĩtie tiga ũrĩa warĩ mũkũrũ andũ ciambithĩtie gatanga Nina mieri kandatu ngomete kanyumba-inĩ ka magotoni gĩcirio raingio na mbeca gĩgĩcagi ngona ciari kena mũrũ wa maitũ aingĩra anyitĩte rũhiũ rwa njora na guoko ngĩnjĩra ndĩmũnengere mbeca iria ndũire thũkũmaga atea omona kĩrĩa thũkũmaga tondũ wekoragwo kũ mũcai wa Kĩmani ngĩithĩria andũ a Juja ndarekire na rĩtwarangie kũgucia ndahũrĩtwo ndacia njora ngona hamwe ta karagita ndeithĩrĩire thibitarĩ ngenda
Ngenda thiliagaga mutegi Ngenda thiliagaga mutegi Andothe matoene moro wa maito Makimura na maiga Twathira thirikari rimwe Thegio muno Tanga wa gas arugane kabisa. Mheshimiwa Thuo wa Gacino kuma Kanjuĩrĩ ward Nyandarua kwerwo atia Iria ndarĩkirie kuhona ndainuka ngĩkora mũrũ wa maitwa igĩte atema ngaraia na ngĩrwo arĩ wa ndebi ndaheana rũgano rwakwa aciari makĩnjĩra mũriũ kira ndakamenyeke kũrĩa arĩ na mwana mũciari arĩ ruo kabisa. Guoyo mikate aratakwa vangi tinjega ndĩmwĩre tondũ korwo mũrũ wa maitũ ndamenyerete kũmĩgucia ndangĩaheaga aciari thĩna ona twageria kũmũhitha na tũhũ ndĩraimire thibitarĩ kĩya ngũkũ oitũraimia kĩnyitwo na gĩkĩrwo kwoguo mũcara wa mehia nĩguo cio mũcara wa mehia. Thegio muno Profesa Munene kuma kũrĩa Kirinyaga. Karibu sana Profesa Munene. Thegio muno mũndũ gwĩtwo wa Mario wa Farmyard kũrĩa Nyeri ndĩrakuona mũno kiuga nĩ kabisa. Mũritũ wa Wanjirũ Thegio muno Mũritũ wa Wanjirũ kuma kũrĩa Gatanga ũrandirikania Ndicho nĩ wa Gatanga. Ĩno nĩ ngirabu wĩko Kĩnyambi. Andũ aitũ nĩ ndamũria ndamũnjokerie thĩna mataikaraga ĩrorete na kũi. Andũ aitũ nĩ ndamũria ndamũnjokerie thĩna mataikaraga ĩrorete na kũi. Kuona rirũ tukura ingeti kwenda kwa mũndũ kaĩkonire ũritũ mbere ya mũturi kabisa. Wakenya Thika Groove Shania Kenyambi gaithia muno muno maora wa Friends of Africa. Tokorora nako Dani wadu Shamata kwerwo atia Daragwa. Maitiga ekaga Tariwa modene mwari nyanya Wadari wa Gashiri rware kwerwo atia Enane gira mujole
Maina baba ne waigua kuwa maondo na mugoto niguo marito hare ucio ni horo wa ma ati ndemerukaga hatari miji hakuhe akerori tanjerai Jemo wa Britam marajera Thika Greens no gogoyo kabisa. Kenyomo wage shogomane ugo guone acokera ciugo icio Lege muno Mwangi wa Hirare ndona ne muthire kuri ya Kamuru Ngondo kurora uria guikaire ne wega ngetheria andu acio itu maikaraga mwena ucio na muona handu he mai maingi mundu etheme mai maingi ti mega we meguturehera hathara. The Inspector General Douglas Kaja Even Muriohare Zigenbok the Sons of Kamau mweri wetatu mwaka wa 1975 nego Jayam Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua andu a Kenya tondo Kariuki ni akwa arute tu magego na maitho na tiko ya kana kuragana motiga ite thakame ni undu wake leke inga yarute vira wake leke inga yarute vira wake woi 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 Jeye Kariuki mwendwoneire arende tuone ciana na andu agima tondo ni akwara kwire wega wake na inyue mwiuragie mugaku wake na inyue mwiuragie mugaku wake kiune kiuria kiaga atongoria tondo Kariuki ni akwa atinetio kinya ciara cia moko kayareithitie mireo ya mwaro marega kwihuga turi ona inyue kuri ugakwa itakinyite mugunda kuri ugakwa itakinyite mugunda woi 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 Jeye Kariuki mwendwoneire arende tuone ciana na andu agima tondo ni akwara kwire wega wake na inyue mwiuragie mugaku wake na inyue mwiuragie mugaku wake ate mamuikiria muhara-ini wa nyamu thirikari tondo Kariuki ni akwa tunyitane tumenyareirwo niki thakame ndigaitike ni undu wake gutire muici na mucuthiriria ya matharare gwatagia ya nyeki ya matharare gwatagia ya nyeki kabisa. Woi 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 Jeye Kariuki mwendwoneire arende tuone ciana na andu agima tondo ni akwara kwire wega wake na inyue mwiuragie mugaku wake na inyue mwiuragie mugaku nie ndiamukorire no ni njiguaga ngumo yake moitire na migamba ta ng'ondu aimwoneire na ireri na matiũĩ njogu ciarekirio igana rĩmwe Kariuki ndakwĩte tũrĩ onake rekei Ngai arute wĩra wake rekei Ngai arute wĩra wake woi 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 Jeye Kariuki mwendwoneire are
arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩakwarakwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ ate mamũitire na mĩhĩndo ma ta ng'ondu tondũ thiĩ thũire mwanĩrĩri mũmũtinia wa ciĩga cia mwĩrĩ mũmũtwari mũhara-inĩ wa nyamũ no nginya kagaragario na mwatũ mũingĩ wothe wa Kenya unganĩte mũingĩ wothe wa Kenya unganĩte kabisa woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩ irĩ arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩakwarakwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ Kairathe nyanya kinyete tũrĩigua rĩngĩ hanini tu andũ a Kenya tondũ Kariuki nĩakwa arutĩtwo magego na maitho na ti kũiya kana kũragana mũtigaite thakame nĩ ũndũ wake rekei Ngai arute wĩra wake rekei Ngai arute wĩra wake woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩ irĩ arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩakwarakwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ atongoria tondũ Kariuki nĩakwa atinĩtio kinya ciara cia moko Ngai arĩithĩtie mĩrĩo ya mwaro marega kwĩhũga tũrĩ ona inyuĩ kũrĩ ũgakua itakinyĩte mũgũnda kũrĩ ũgakua itakinyĩte mũgũnda woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩ irĩ arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩakwarakwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ arĩa marĩ kuo njiguaga atĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rwagirĩtio tũnyitane tũmenyarĩirwo niĩ ndiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo kamende gaitĩke nĩ ũndũ wake gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria ya matharare gwatagia ya nyeki ya matharare gwatagia ya nyeki woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩ irĩ arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩakwarakwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ atĩ mamũitire na mĩhĩndo mamũitire na mĩgamba ta ng'ondu aimwanĩire na irĩri na matiũĩ njogu ciarekirio igana rĩmwe Kariuki ndakwĩte tũrĩ onake rekei Ngai arute wĩra wake rekei Ngai arute wĩra wake nĩguo woi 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 kwarĩ ta rĩu mweri wa ĩtatũ 1975 arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩakwarakwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ tondũ thiĩ thũire mwanĩrĩri mũmũtinia wa ciĩga cia mwĩrĩ mũmũtwari mũhara-inĩ wa nyamũ no nginya kagaragario na mwatũ mũingĩ wothe wa Kenya unganĩte mũingĩ wothe wa Kenya unganĩte woi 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 JM Kariuki mwendwo nĩ irĩ arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩakwarakwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua kĩ na inyuĩ mwĩyũragie mũgakua rwĩmbo rũu rwarĩ tribute ya Kamarũ kũrĩ famĩlĩ ya mũtigairĩ JM Kariuki mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Notana Inoro FM nĩ thaa 8 cia mũthenya na maitũ anjĩra tũtingĩkerũra thĩna ĩna mathĩna maingĩ mũno
koguo gutire gukerura twambe tucakaye mathina maria me thino ya Ngai thenya cia muthenya ukunyotete ri ni ethi ucuru mathaa uramenyithio ni Inoro FM turi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Aikari itũra rĩa Gĩtũiga mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no hathara maratara thutha wa mũtaro mũnene wa maĩ ma gũthondeka thitima gũtuĩka. Nĩ mũtino ũracũngĩrĩire hathara nene thutha wa maĩ macio kwaraha mĩciĩ-inĩ ya andũ hamwe na mĩgũnda-inĩ ya macani. No kwa mũnyaka gũtirĩ na mũndũ ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio. Aikari makiuga mũtaro ũcio ũratorio nĩ ũritũ wa maĩ maingĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura mwena ũcio. Na mwandĩki witũ Thũri wa Mbogo arĩ mwena ũcio rĩu reke tũnyitane nake nĩgetha atũtarĩrie makĩria igũrũ rĩgiĩ kuna kwa mũtaro ũcio wa maĩ ma thitima. Thũri. Thengio muno uranyamukira wega kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtũiga gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya na mũingĩ wa gũkũ no hathara ũragĩtara thutha wa canal ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhe harĩa KTDA makoragwo magĩthondekera thitima yao mwena ũyũ ĩrakorirwo ĩkiuna na aikari gũkũ marakorwo magĩkorwo nĩ maĩ macio na nĩkũrani na aikari makĩnjĩra hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũthenya wa hwaĩ. Njĩtagwo James Mwangi Gĩtahi nĩ tũkoretwo nĩ ũgwati wa maĩ hwaĩ kĩndũ thaa thita-inĩ na maĩ macio maraumire kũrĩa kanaro-inĩ marauna kanaro maroka maraikũrũkĩra gũkũ mĩgũnda itũ no nĩ marokire gũkũ mũciĩ wakwa na ũtuga ndiakĩrĩ kuo ndĩrarĩ kĩeni nĩ thimũ ndĩrahũrĩirwo rĩu mamunyĩte macani makwa makahagũrania nyũmba ĩkinyĩte tĩri gatagatĩ ona korwo ndĩrarĩ kuo ndingĩkuĩte nyũmba kinya kĩa ngũkũ igatwarwo ndirarĩ na nyau ndiramĩona ndaiguire ĩrakaire atĩ ũrĩmwe ĩrathiĩ rĩu ũguo hathara ĩrĩa athiĩte gũndũ gũkũ nĩ ta ya kuma mirioni ta 10. Thengi go nginyitana na mũikari ũngĩ wa itũra rĩrĩa Gĩtũiga hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hwaĩ na mũngĩenda atĩ na kanaro ĩno ya KTDA. Nĩ tũngĩũria aikari haha tũikario thĩ nĩ atongoria gũkũ nĩgetha kanaro teno ĩhingwo kana ĩkĩrwo mũberethi tũtikanone maũndũ ta maya rĩngĩ na nĩrehete hathara ya mamirioni hwaĩ tondũ kũrĩ andũ maramunyĩirwo macani tĩri nĩ ũrathire ng'ombe ya mũthuri ũmwe ndiũĩ kana ona nĩ ĩkũhona kana ĩgũthiĩ atĩa kuoguo niĩ nĩ ingĩũria kanaro ĩno ĩmenyerwo ũhoro wayo. Hihi nĩ gĩkuũ kĩramũkũrĩire maitho rĩrĩa mũraiguire mũrurumo wa maĩ na nĩkĩ kĩrokire meciria-inĩ manyu? Ithuĩ nĩ gĩkuũ tũronete na maitho tondũ ko hararĩ andũ akũrũ haha ona nĩtũngĩrarigirwo nĩ atĩa tũkũmeka mangĩrakorereirwo haha ona tũngĩrĩ na ikuũ haha kuo kanaro andũ nĩ mamenye ũrĩa magũikara akorwo nĩ gũcenjio ĩkĩrwo mũberethi no ndĩgakorwo kanaro rĩngĩ. Nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ aikari itũra rĩrĩ rĩa Gĩtũiga magĩcakaya hathara ĩrĩa marakorirwo magĩthiĩ thutha wa canal ĩrĩa gĩtegete maĩ ma gũthondeka thitima thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Gura thutha wa gũkorwo ĩgĩtua na maĩ macio maragĩthiĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ na mĩgũnda-inĩ na gũcũngĩrĩria hathara nene mĩciĩ-inĩ ona mĩgũnda-inĩ gũkua macani na magakiuga rĩu ihinda nĩ ikinyu makorwo makĩanĩria na rũhonge rwa KTDA nĩgetha mamenye ũrĩa kanaro ĩgũthiĩ na mbere na kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Gĩtũiga Othaya ngetwo Thũri wa Mbogo. Nĩ ngatho Thũri wa Mbogo. Gĩkundi kĩmwe kĩa atumia mwena wa Mwĩhoko Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩiyũkĩtie ũigĩrĩrĩki wa gũthomithia kothi cia moko kũrĩ airĩtu anini arĩa mohire nda marĩ thukuru na magĩtirikwo nĩ bamĩrĩ ciao. Arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩu kĩa Amka Mama maugĩte matacũkirie ikinya rĩu thutha wa kuona mĩtangĩko ĩrĩa airĩtu acio mageragĩra thutha wa kũgĩa ciana. Na thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa atumia ũmũthĩ airĩtu acio nĩ morĩtie bamĩrĩ ciao kwaga kũmakua na ũritũ ĩndĩ mekĩrĩre kũmaiyũkia ta atumia arĩa angĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Itũra-inĩ rĩa Mwĩhoko Gĩthũrai ũkũngũĩri wa airĩtu kĩhĩria arĩa marĩkĩtie ithomo citiganĩte cia kothi cia moko rungu rwa gĩkundi kĩa Amkamama nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere. Gĩkundi gĩkĩ kĩrehe hamwe airĩtu arĩa mohire nda marĩ na mĩaka mĩnini na gũcũngĩrĩrwo nĩ gũtirika mathomo mao, gĩkĩgeria kũmacokeria mwĩhoko na kũrĩa aingĩ ao rũgano rwao nĩ rwa maithori. Wangu alinikataa wakati babangu alikufa. Nasikia alikufa tulikuwa mdogo cause sijaiona babangu jadi niliambiwa alikufa. Alinikataa wakati watu wa familia walimkataa yeye. Akasema jote pia watu familia wamemkataa, hakuna njia hakuna haja akubali mtoto ya hiyo familia. It is better aende mbali haniache. Joy Tumaini ũrĩa tirĩtwo rĩake augĩte ohire nda orĩrĩ kwa mũndũrũme ecirĩtie no wamũteithie thutha kũregwo nĩ nyina mũmũciari na ithe mũmũreri nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa mamũtũngagia nginyagia bara ya mwĩrĩ. Mimi ni mama mwenye mtoto mmoja, ndio nipate huyu mtoto mmoja huyu wangu. Nikutoroka home nilitoroka home kwa sababu ya mateso ya mama stepfather. Wako ananichukulia kama mtu zinao, pia walikuwa bado tu wananiona tu mimi mjinga. Stella Mwende onake ũrĩa tirĩtwo rĩake na ũrĩa ũrĩkĩtie kwĩgwatĩra kothi ya ũthaka augĩte arĩ wa gĩkundi gĩa gũthathaiya kanitha-inĩ ũmwe na thutha wa kuhanda akĩamũkwo nĩ andũ a kanitha wake na gwata mũhunjia wao na hau mũtũrĩre wake ũkĩoya mwerekera mwerũ. Pata mtoto nikiwa 19 years, mzazi hakunichukulia vipoa. Society maybe nilikuwa kama praise team, pastor akaona sina maana, watu wachache wakaona pia sifai kuimbia wakanitoa hapo. Rũgano no rũtarũ rwa Natasha ũrĩa ũtarĩirie atĩ nyina mũmũciari gũkorwo arĩ mũrĩu Karĩng'a nĩguo kwamũcũngĩrĩirie mĩnyamaro ĩno yothe na kumana na kũrũmwo nĩ ruo rwa gũteithĩka ihinda inene akĩheo mwana ũrĩ na wathe. So nilipopata ball masomo ikaishia hapo. Nilipopata hiyo mtoto wangu sijui niseme ni prolonged labor, sijui ni hiyo matusi ya mzazi, sijui ni hizo kelele. What my mom did, hakuniambia atanidunga visu mimi na mtoto wangu atuwe, kila mtu akufe na yeye ajinyonge akufe. Mothikeda atumia na magwite gĩkundi gĩkĩ kĩa Amkamama nĩkĩmateithĩtie kũmacokeria mwĩhoko rĩngĩ makiũmĩrĩria airĩtu arĩa marĩ ikĩro-inĩ ta iria marahĩtũkĩra atĩ kũrĩ na mwĩhoko. Man is just to tell yani wa mama zetu sisi hatukuwatuma mtuzae na hatukuandikia hata message yoyote, na kupata mimba haimaanishi hiyo ndio mwisho wa maisha ya mtoto wako. Maybe alikuwa kuwe somebody somewhere mzuri. Tukipata mimba mtutunze kama watoto wenu, na hii mambo ya kukataa hata wajukuu wenu si kitu mzuri juu tuna struggle. Grifotera shesheni ya kwina Inoro FM kuma Mwĩhoko Rũirũ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe Muthuri Mwikindereku agĩgũcokia down memory lane.
Maria nerigerere wo imike mingi Yali nengo ninwa magoro nerwage Naloiga nadura kuroro Toro ni unajigwa Nindira igwa mukiaria na miheho Ayo kaseti ila ina nyimbo cia wendo Igakongirira tetondo ndoire gicagi Imingi mingi Ingorera wona gwapia njokio gicagi Ingorera ndoke gwekira Kole mwale wa aero Yokonaga picha yako kamenyate Wale mundu wametwa nyondo waku Imiki mingi Nora hilo kinyerete mwendwa wake Wakirija gawaje hiane da kuona orajera gogetheria Jennifer Gathoni wa Waime and happy International Women's Day to all Gogoyo ladies. Happy International Women's Day. Warembo na Gogoyo. Kumakwe wakirija gawaje hiya. General Michael Gashuki asante kutoka Juja Farm. Oreti ya Stukar Warugweti PMM kumaida wa Amerika rajira say hi to Mohe as a family keno na adhuri ya kiama mwaki wa keno Godi wa Kagari kwero watea ni gitoi kimenyaga kierwo niguo gikuyo igaga kana tigwa Jogona wa Maria Kiambu kwebura ndauma ndakora ne tutungairie muna mai mainge mogeme mumetheme mbureno ina hadhara Kush da Prince kumagogo metumi etereire cia Sam Kenodia asante sana Kush da Prince Kenyoro msafiri wa Super Metro uko pande gani Dainyanya kito kia dagika 16 shaga wa cookies newe timekeeper wito araga happy birthday kore shaga Jesse Silver Mr Gara Jiruai no to right ka shaga Jesse Come on,
na pole sana GW Giri pole sana ona kweyua mam ona thangwase poleni sana negotigone mam Lucia poleni sana. Te nduthi ciothe Kasarani no ngogoyo thengio muno mureithi ni tate na ugeithia kande icio cia boda Kasarani yothe no inoro ni ngogoyo ra tata thengio mureithi wa nduthi kuma Kasarani Kasarani Nairobi. Kopro Gekonyo Mbogua kuma Thika Barracks tuko ndani. Haya, asante sana Thika Barracks wako ndani. Kopro Gekonyo Mbogua asante, wasalimia sana Evangelist Mugure wa Kamura ako ndani. Geithe kamuno Evangelist Mugure wa Kamura, Happy Women's Day, asante sana. Muthuri Mwekidereku agiye gushokia down memory lane. Gogoyo back to back. Indi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe ukinyonia na chikone onyenda Itewe wakere itio gekira rwa rwa mburi Ngai mwegane aingorire maitho Ithe kona mwendwane woe neinda wande agero Kindira muko tanjogo karanga Wanjiraga onyenda muno tauke kana thabifo Kuria kiwendete tamacho na iembe Indirio kunywa muchupa mugithekaga na rume nacio ciana irigwo cuwe no maithori Ngai uria mutura muoyo menya ndakiri njereri Wathi uriagirwo thino na weterere Ithe kuna mwendwane woe ni ihinda wande agiro Kindira muhuko ta njogo karanga Wanjiraga onyenda muno tauke kana thabibu Kuria ngiwendete tamacho na iembe Atea Eka ici ngatha nĩ gatuoni ũhoro ĩ no tũraitĩka Mwendwa kengwire no nĩ thĩna nĩ angariũko nyingĩ kama umerwo nĩ iraga ndũkeambe Kaunie gatiũĩ mwĩri kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na kero nĩ waimba menye nĩ kĩimbũkaga ofyo Ithe kona mwendwane woe nĩ ihinda wande agĩro Kindira mũhuko ta njogo karanga Wanjiraga onyenda muno tauke kana thabibu Kuria ngiwendete tamacho na iembe
kana ruguru mwendwa muchino kwa kwega na mkongamira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni aciaria kuraerithia marekete wira kama chokia wanu kurera ithe kuna mwendwane woe ne indawa ne agero kindira muhuko tanjugo karanga bandira na onyenda muno taukeka na dhabibo kuria gewendete tamacho na yembe kabisa macho na yembe kana ruguru mwendwa muchino kwa kwega na mkongamira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni aciaria kuraerithia marekite wira kama chokia wanu kurera ithe kuna mwendwane woe na indawa ndeagiro kindira muhuko tanjugu karanga wanjiraga unyenda muno taukeka na dhabibu kuria gewendete tamacho na yembe ithe kuna mwendwane woe na indawa ndeagiro kindira muhuko tanjugu karanga wanjiraga unyenda muno taukeka na dhabibu kuria gewendete tamacho na yembe kuria gewendete tamacho na yembe kuria gewendete tamacho na yembe Inoro shesheni hakuhe nawe Ngoyo back to back kabisa Waya waya ae waya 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 ae waya Kwembara koiro wega mekamaro awanjiro dare idagya ketembori ae waya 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 ae waya ego waya waya ae waya nenienda inere irekere ekambi no bere bere ae waya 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 ae waya ego waya waya ae waya jugage dokiane akuno atige godokian gojo ae waya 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 ae waya oka waya waya ae waya wendo ne muiwa mwendane ila gote jone bori ae waya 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 ae waya ego waya waya ae waya nenienda gachiringeire maitwa ke jugerange mi juge waya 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 ae waya ego waya waya ae waya kaire tuga kakego nekongwero negathoni ae waya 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 ae waya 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 ae waya etatire Kamau Kasten kuma Njoroge Ithika Waweru wa Kenya Police Kiambu waya waya ae waya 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 ae waya nenienda regeire mucie nyonie maito niendienda go ae waya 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 ae waya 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 ae waya anake agwito mwarego motiko inange njoguma ae waya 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 ae waya oka waya waya ae waya ungeona muregani ucio mwangono waicho yake kwa ae waya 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 ae waya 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 ae waya nawe kaire tu wandega nokwaro rego ne mburi ae waya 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 ae waya ego waya waya ae waya Kopro Kamande Mwangi we Naivasha Ithika kura Longonot Jimmy Kiruha arauga kali ni kali
Mogo wa Bidani kwerwo atia ndiroeka ati thoni nyinge ni ukari thoni nyinge ni ukari General Gashuki request yaku yeno no turaiteka guoya mwingi utoragio kia muchie Kerera nyake mwendwa stuka Maetia kimaku tiga gwithikira Shudareria hone tumia ingia koro Mareye tuathaka muno cirorerwa Tuketora miaka yothe wi muiretu Tukora ni watho kuma kwa mwathani Thaka waku wothe ni ugatuika thina Warenda gwicirio thondeke muthingi stuka Gatha ya Kirinyaga ni waigua Sikia gukora ni kuru Geithia Chiro wa ciana wa muona mwira thaka wothe ri Naigua muthingi ni ugima wa ngoro Okerenda kwira nukamenye ciari Kurigwo ni koru nukariganirwo Mutumia mwega ni wa muthuri umwe kabisa Tugonere miega nenge mioru Kabogea na mego kagaya munyaka Wagea na thuria inge ni ukerira thutha Bogo nyinge ngwere na maitire thati no kwaria marwimbo ruru ni rwainitwo rwimbo ni ruine ruru rwitagwo Stuka rugwitio Njeri Happy International Women's Day no turaiteka Mushara wa mehia ni metino mingi Na mweki wega ni miago na ikeno Matungata wega ni ukona rugai Waenio ni miago kwenyerereko Ukora ni koru rugweti wa Njeri Rukainwa nde nyomba itange otakuma Wega wakwa wothe ngurianga wekatea Tare mwone kuma jinga urengita stuka Stuka we Sikia miondoko Mushara wa mehia ni metino mingi Na mweki wega ni miago na ikeno Matungata wega ni ukona rugai Waenio ni miago kwenyerereko Ema Ukora ni koru rugweti wa Njeri Rukainwa nde nyomba itange otakuma Wega wakwa wothe ngurianga wekatea Tare mwone kuma ginga urengita stuka Kamau wa Karugo wahenio ni miago ri ukoimirira iriku DJ Flash wahenio ni miago ukoimirira iriku no geithia mzee no mwire quick recovery na Mr. Gedeji na Mr. Jaja Avarish High School magaithike muno Jira wa Starehe Bushere wahenio ni miago ri ukoimirira iriku my brother no cio ngemuhenia ni miago Nyandikirai maritwa ma andu aria mahenetio ni miago Chomora
Recho Jega wahenio nĩ mĩagori ũkoimĩrĩra ĩrĩkũ Peter Borothiga wahenio nĩ mĩagori ũkoimĩrĩra ĩrĩkũ andĩkai othe andũ othe arĩa mahenetio nĩ mĩago Gathoni wa Kenarĩ wahenio nĩ mĩagori no ũcio ũngĩmũhenia nĩ mĩago Nyokabi wa East wahenio nĩ mĩagori ũkoimĩrĩra ĩrĩkũ na ũngetheria andũ a biacara Nyamakĩma Joro Justus wa Maniu wahenio nĩ mĩagori ũkoimĩrĩra ĩrĩkũ Samuel Njohi wahenio nĩ mĩagori ũkoimĩrĩra ĩrĩkũ Punguza ulevi ndugu Vunja mifupa Samba Mapangala Nani huyo tumwambia punguze ulevi Vunja mifupa kama bado meno iko Vunja mifupa kama bado meno iko Utakujalia ukishapoteza muda wako Utakujalia ukishapoteza muda wako Profitez de l'occasion quand il est temps Profitez de l'occasion quand il est temps Vous regretterez d'avoir perdu votre temps pour rien Vous regretterez d'avoir perdu votre temps Profitez de l'occasion quand il est temps Profitez de l'occasion quand il est temps Vous regretterez d'avoir perdu votre temps pour rien Vous regretterez d'avoir perdu votre temps Yeah Fikiria kama ungali bado kijana Tengeneza maisha yako sadie jamii yako Masiku miaka zinaenda hazitarudia Masiku miaka zinaenda hazitarudi Ema Kenya mbine waigua Chunga ndugu yako usipate wale wabaya Kwa hivyo chunga ndugu yako usipate wale wabaya Mwalimu Zablon Mushiri ni waigua Masiku na miaka zinaenda na hazirudi nyuma Niandikiani wenye mnataka wapunguze Leta majina ya wale mnataka wapunguze ulevi Masiku na miaka zinaenda Weka majina, weka majina, weka majina Punguza ulevi ndugu Chunga jamii yako watateseka bure kwa ajili yako Somesha mtoto shule apate elimu atafaidika kwa maisha yake Unasikia ndugu Somesha watoto Maisha magumu dunia ni hivyo Hivyo ndivyo ilivyo Naona majina mingi sana imeanza kuingia Jamii yako watateseka bure kwa ajili yako Nitangaza majina Somesha mtoto shule apate elimu atafaidika kwa maisha yake Vumilia ndugu maisha magumu dunia ni hivyo Hivyo ndivyo ilivyo Laida kama unokali ukiwa Hydrosteka Solution Jimmy Kerohe ashapunguza Amepunguza makali Masiku na miaka zinaenda Azirudi nyuma Wakarede wa deidino wa gaidio Wairimo wakago Gaideka Jack wa forward Punguza Umuthi gutire gukerura thina wina mathina maingi muno
ndikwenda kuona gateni handu umuthi mathina maria mekuo ni maingi kama wa maspika gaitheka muno punguza makali Jomo wa Nyathira na wagaithio Thagio muno engineer Kegunyo thagio muno engineer Kegunyo we Korea US kinyera hau todo gogoyo ni moto. I'm dancing in my house baridi kando. Asante sana engineer Kegunyo ukiwa huko United States. Twende Kongo kidogo tu tusalimie batoto ba Mungu Kanda Bogoman Unataka nini? Unipe sasa mzigo yako, mie wako, niko paka tunawe. Asinata, unataka nini? Unipe sasa mzigo yako, mie wako, niko paka tunawewe. Maisha kukupatia mwanamke, maisha kukupatia mwanamke. Wewe unataka michezo mingi, mimi sitaki kusema sema Otwa madisine tikakonyokola ngaipane. Gogo yoko wagira ginya haria biture muru Jose Zipina dharau makaneta muno ni mwage dionege kuga wa Kariuki roho ndio hiyo Kenywa wanyama na wagaidio Mufa pambo moni niko sansale Bamendre Asinata, unataka nini? Unipe sasa mzigo yako, mie wako, niko paka tuna wewe. Naringio to, pena sengio loboko, pesa ngae ya nona zala kidibateo. Naringio to, pena sengio loboko, pesa ngae ya nona kamata position. Santa Maria yozawa. Jeshi ya City Market no gogo yo thegio Santa Maria Jody Josto Gaitheka we mohenia ni miago Modia wa Nyawira we no agohenetio ni miago Auntie Gogoyo International Batoto ba Mungu nakosala ninye sokore pusenga nakosuka wapye emane likamba masomwe emane nakosala ninye sokore pusenga nakosuka wapye emane likamba wafyele emane
muthia wa Nyawira tanjira kwanyu niko ko gutari na thitima nyanirire wone PS Alex Wachira agiko kaundu njira kwanyu niko ko gutari thitima inua Nakosala ninye sokove pusena nakosuka wange emane likamoko grave emane nakosala ninye sokove pusena nakosuka wange emane likamoko kyare emane titago kokumagu Borwega Sumata Wakanda Bogoman Githeka muno ijini ya Kimani kuma Kinshasa Congo ijini ya Kimani wekore Kinshasa Congo githeka muno ijini ya Kimani nenda kupungia mkono pokea salamu na ugethi ya Kenya ari age maikaraga mweno shoka na muthukumagira bururi-ini ucio wa Congo wapi yo message ingine wapi hali ya Muiga hapa Boro area ya kwa Wageshi karibu na Woodridge School ni kwa gutari na thitima kwa guo uhoro ucio ukinyire andu wa power mutangikire andu acio itura riu kuria Muiga Boro area ya kwa Wageshi hakuina Woodridge School eterera wone mudia wa Nyawira mugicokerio thitima PS Alex Wachira ni kanda ya wera ndumiriri ya mukinyira oguo yo thitima ni gucokio Muiga Boro area ya kwa Wageshi karibu na Woodridge School. Haya wapi huyo mwingine anatuma message watu yagatua nyaga mumesalimiwa na ijini ya Kimani akiwa Kongo msima jipya kumal dore taroga omothi iratata agakena thegio muno getheria ndo itoko mwana Joel Doret salimia Kush wa Zuma na Charles Maina icio nĩ ngeithi mwagithio nĩ Kinyoro wa Super Metro Thakenda tigetia rege kai komi na ithano chega wa cookies na time kepa wito no turahiteka Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Muremi wa kahua riri ni ihinda ria kuramata magetha maku ma kahua nigetha ugie na magetha mega mwaka-ini amu mbura yarikia kura naguo murimu wa coffee berry disease niguo CBD niguo wambagiriria gutharikira kahua gaku. Agvanta 500SC kuma Farm Fix Africa Limited niyo dawa iria njega muno hari kuhurana na murimu wa CBD. Ambiriria kuhuthira Agvanta o tene kiro kioma niguo uhote kugitira kahua gaku kumana na murimu wa CBD. Huthira
Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agĩgũcokia down memory lane. Sokano sampai amwe norume Ai maito nyongija india tiete Omane omenai Ege koluma ya kiraki Omare digira Kĩgotho ndume thingira nĩkĩo reka thingira hĩndĩ ya ngogoyo Kemwa kiumera rekiagaroria Umere mugono Ikwero igotwa mata Mbokoda ikiria ingefirangereria na magoro Nderwa kũgũtarĩ thitima ti kwa mbũrũ nĩ kwa mburo ti mbũrũ. Thengio mũno nĩ kũnunga. Njogu wa maitũ kĩimba matangĩkwerwo atĩa nĩkĩ kĩũru. Indome oreo muoyo ena idongodia Esiana nubera esokria que Omare digira Tengo y me achaga Emanidani Emaitondutera Ekia wigini Emana negole Rwĩmbo kwagĩra metagwo wa Jabi and Rohe Cultural Group nĩ international. Enaretonini engurudira Eruta koruta endatonyani Ekoto ae marosiara Ekoto imiro e marosiara Enino ya mea
Thengio muno muthuri ogwitwo Koigi wa Ndoho we haria Magumu. Salimika sana. Kiabu Kabete wa Karoli, Muranga Digisia Maguru, Nyeri Gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Sheshenia Udwire witu. Nengo thegereria aya thegereria kana diga nengo die Muranga kone keuma keni nyoma ya mobimare na nekoyo ndaga turo keirie aya gaturu ekanga ruwe nengo die Muranga kone keuma keni nyoma ya mobimare na nekoyo kabisa. Shoka koina aya yokerie orori keno nengo die Muranga kone keumo eni nyumba yangu ni marina gekoyo wendo no tamaua aya marema ororo kana nengo die Muranga kone keumo eni nyumba yangu ni marina gekoyo
arĩa othe mwe Murang'a mahinda-inĩ maya geithe Kai kau nĩkuo kĩhumo gitũ bũrũri wa thayũ na gĩkeno ũtagaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua Ndoirarwo ng'ũrĩ-inĩ nũkũndĩ Wamire tene ngũthiĩ Murang'a ngone kĩhumo kĩnyũmba ya mũthima ĩna gĩkũ eni harĩa mũkũro wa Nyagathanga mũndũ gĩthagia nĩkĩ ngũthiĩ Murang'a ngone kĩhumo kĩnyũmba ya mũthima ĩna gĩkũyũ nĩ andũ a Murang'a mũrĩ arathime na biacara inyuĩ mũrĩ aratakwa mũno nĩkerwo tũnyue na tũkũ nĩtwana rũhĩa ngũthiĩ Murang'a ngone kĩhumo kĩnyũmba ya mũthima ĩna gĩkũyũ gũkũ nĩkuo gwitũ na nokuo ngeterwo mbure ngũthiĩ Murang'a ngone kĩhumo kĩnyũmba ya mũthima ĩna gĩkũyũ hau nĩ kabisa kana tiguo nginya mũndũ ũretwo Muthoni Godza GG wa Ngogoro arauga nĩ kabisa. Asante ũcio nĩ wa Jabi and Rohia Cultural Group ndathaka nyĩmbo cio igĩrĩ back to back naumĩte kũrĩa kaunti ya Murang'a rũrũ rwarigĩrĩria rwĩtagwo nĩ ngũthiĩ Murang'a. Mũciĩ ũyũ nĩ wotũgi no Tana Inoro FM tabarĩra ĩno ĩtagwo Ngogoyo yambagĩrĩria thaa 7 cia mũthenya nginya thinacara cia hwainĩ ĩterebagwo nĩ niĩ Kamau wa Kang'ethe na nĩ mũkĩnanagia mũkanjĩta ngavana wa Ngogoyo. Mũndũ gwĩtũcaga wa Cookies nĩ timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ na aranjĩra nĩ thaa 9 cia mũthenya na gũtirĩ gũkerũra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa me thĩno ya Ngai. Thĩno ĩna mathĩna maingĩ mũno, nĩ ti bara ti mbura nĩ ikuo andũ mena maithori maingĩ, koguo maitũ nĩ arega ũhoro ũcio wa gũkerũra hĩndĩ ĩno andũ mena mathĩna maingĩ. Na njoe mweke ũyũ kũheana pole sana kũrĩ famĩlĩ ya Kareithi nĩ akũrĩa Magumu nĩ ũndũ wa gĩkuũ nĩ ũndũ wa maithori marĩ mũciĩ ũcio. Poleni sana kuma ngoro-inĩ yakwa. Nĩ thaa 9 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Ni thaa 9 cia mĩaraho matemo ma mohoro. Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio mahĩmbĩrie ũũgĩ wa kĩrĩu ũrĩmi-inĩ wao na oho makũragie mĩmera ĩtiganĩte nĩguo kuongerera umithio ũrĩmi-inĩ wao. Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ ataaramu a maũndũ megiĩ ũrĩmi hĩndĩ ya monanio ma mbegũ itiganĩte wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Karo mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Toria Moses Gige aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya monanio ma mbegũ citiganĩte kũrĩ arĩmi mwena wa Karo Thika, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mbegũ Robert Musyoki nĩ orĩtie arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩhũthĩkaga iganda-inĩ, akiuga bũrũri wa Kenya no ũragũra indo ta maguta ma kũruga kuma nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa waya gũcenjia korwo arĩmi marĩma mĩmera ya sunflower. Nyanza za katikati kama mahali tuko hapa Thika, Embu na sehemu zile zingine ziko hivyo, pia inaweza ikafanya. Hata pia nyanza za juu Laikipia tumeipanda inafanya vizuri sana. Kile kiko tu mahali mimea inaweza ikafanya, utakuta hii sunflower inaweza kafanya. Ndio tunahimiza watu, ile itatuokoa kuimport mafuta ama kutoa mafuta nje za nje ni cotton, kwa sababu ni sunflower. Sunflower iko rahisi kutoa, sio mmea uko ngumu. Miezi 3 miezi 4 umefuna na kutoka hapo umeuza, umeweka hela zako kwa mfuko. Kwa hivyo tutafute hela. Oho arĩmi makĩũrio kũmathaga mathomo ma bata mũno makĩria ũrĩa mabatie kwĩharĩrĩria mbere ya kũhanda mbegũ citiganĩte.
makiugite. No nyende kwira arimi ati gaka ni kamweke kega muno ga guka kumenya uria mangikuria indo nyingi iria makuragio to ni meguthomithia ni tui urimi ni undu umwe ukoragwo wina thina muno hana waki mundu wothe ni oi gwaka mundu wothe ni oi kurima no riria woka maonyesho ta maya ni ota guthomithio ro akwenja marima uria wa gukuria mumeo ucio uria ungi ugetha na wa ugetha uria kuiga. Arimi matongoretio ni kinuthia wa muturi makiuria ruhonge ruru rwa Karo kuharagiriria mathomo ta maya mahinda kwa mahinda nigetha kunoraga arimi. Tukoretwo ona magituteithiriria through nyamu ciao iria menacio booklet ciao turathie kuna tugeka dissemination ya gutwara information kuri farmers. Koguo ni tukeneire undu uyu tondu nie ta hakwa na arimi aria angi ni tukoretwo tukiona umithio tondu na mbegu ya mboco iria tukoretwo tukihanda uria twahandite last year but one yukage kiongererekaga. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Aikari matwara ma wodi ya Duberi gicigo-ini kia mbunge gia Kiambu tauni ni matũgĩrĩtie kwambĩkwo kwa waki wa barabara ya kuma maĩ-inĩ gũthiĩ kwa John Kagai itũra-inĩ rĩa Ting'ang'a makiuga gũthũka kwayo nĩ gũkoretwo kũhotometie mawĩra mao na njĩra nene. Na akĩrugũria waki wa barabara ĩyo mũmbunge wa gĩcigo kĩu Macua wa Ithaka augĩte waki wayo kwambĩrĩria wona mbura ya cenia. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ wore na riboti ĩyo. Aikari a itura ria Ting'ang'a kuma thitĩnji-inĩ ya maĩ-inĩ gũthiĩ kwa John Kagai rĩu nĩ mekũhomoka thutha wa waki wa bara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũũra-inĩ macio kũrugũrio. Ahũri a biacara gwata atwarithia a nduthi makiuga nĩ ĩkoretwo ĩmatũngĩtie ihera inene makĩria. Na rĩu nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa mweciria witũ gũtũciria na meciria mega tondũ barabara ĩno rĩngira kwaira nĩ tũkona thĩna mũnene mũno wa kũgera nĩ ũndũ rĩngĩ watũma tondũ nĩ tũkuĩte ta nĩ mũbiacara mũnyinyi. Nĩ ndakena nĩ kuona atĩ barabara cia gũkũ Ting'ang'a nĩ cianjia tondũ nĩ tũgereire challenge nyingĩ muno nĩ tũrũnda nginya customer na rĩngĩ nginya wakorwo ndũhota kũrũgamĩrĩra customer ũcio tau kwaira nĩ tũregaga wĩra na warega wĩra ona maũndũ marĩa ũkwendaga kwa achieve mũthenya ũcio ndũngĩhota. Aikari maugĩte atĩ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mĩtino mĩnene makĩria rĩrĩa kwaura. Thĩna ũrĩa ithuĩ ũgiaga andũ a nduthi nĩ barabara rĩrĩa kurĩte ta rĩu ihinda rĩrĩ harĩa hena thĩna hena maĩ maingĩ ũndũ wa nduthi ndarahamenya mũcirĩ kwa mũgeni ũrĩa ũroka ndoĩ harĩa ithuĩ tũreherera marima ũkoraga mũndũ ũcio nĩ aingĩrire nduthi yake nĩ thũkire kana we nĩ aumia nĩ ũndũ wa barabara. Mũmbunge wa Kiambu tauni Macua wa Ithaka augĩte atĩ waki wa barabara ĩno ũkwambĩkwo na mbura ya cenia akĩũrĩrĩra makĩte mĩkĩra-inĩ ya barabara gwĩtĩkĩra kwehera. Oho akiuga atĩ nĩ kwarahũra wonjoria wa itũra rĩu. Barabara ĩno andũ arĩa makoretwo meha nĩ tũramathaitha mũno tũkamera mathonge bara nĩguo tũhote gwĩkĩra drainage gwĩkĩrwo drainage mwena ũmwe nĩguo maĩ makonio njĩra. Biacara ici ciothe cigũkorwo wĩra wao wagĩra tondũ mũkĩmenyete rami access nĩ ĩkoragwo ĩho raithi na nĩ gũcoka kwanja gũkũ yambatĩrĩre gũkũ barabara ĩno ĩgĩakwo andũ arĩa magokorwo makiruta wĩra nĩ agũkũ itũra rĩrĩ mũno anake makoretwo magĩthiĩ harĩa kambĩ magatinda hau no maheo kĩndũ gĩa gwĩka nĩnjũĩ nĩ magũkorwo na macoko kwa family ciao. Ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Ting'ang'a gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu tauni niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro mano mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muciĩ watu ginotana ni natĩtagwo ko kuma gwo thengi mũno nĩ nderwo kũrĩa ndanĩrĩra thitima cikũrĩte nĩ ciacoka. Asante sana Modia wa Nyawĩra kũrĩa mwena wa Mũiga kwa Mburo thitima nĩ ciacoka. Ithe ndikwĩrire rũrũ nĩ rũĩ Inoro nĩ rũĩ gavana anĩrĩra gathĩna handũ gatangĩkagĩrwo haraka. Thengi mũno anene a thitima Piers Alex Wachira nĩ gũtangĩkĩra andũ a Mũiga haraka niĩ ndikwenda kwĩgathĩrĩria mũno lakini gavana akisema kitu chukua kwa uzito ni agwada serious etagwo influence most influential
irathiro Teuneka inyamuri kwa nyoni coke itara-ini Ngĩrĩmaga guamenya nĩ kwenda andũ arĩa marekirie ũhiki kana marabanga ũhiki Angiria ikĩgamba nĩamu nĩ ikiria nyoni nacio hiti ciambĩrĩria gũtheka na rũgongo rwanyu ndaigua atĩ mũrĩ arigicĩrie kũria mwendwa wakwa ngakĩmwona rwĩmbo rũrũ rũmũkinyĩre ta mũndũ ũgwĩtwo Njire wa Starehe Bushiri ndĩramenya Njire nĩ hĩndĩ mĩbango ĩrathiĩ na mbere ya ũhiki waku rwĩmbo rũrũ rũgũkinyĩre we na mwendwa waku na mũthenya wa ũhiki hwaĩ-inĩ ũkaiga rwĩmbo rũrũ rũthakwo nĩ rwĩmbo rwega tũgatigithanio nĩ gĩkuũ nĩguo manjeneti yambĩrĩirie Kenya nĩguo ndeharĩirie gũthiĩ kwa mwendwa mũrĩmo ũrĩa nĩ gũtũra noyũ ũngĩ gatũro sigino nacio ciaugaga ta mbura kwarĩ mũthenya wa njuma mbura yatutungĩire mũria nyoni mweri wa heho nene nacio nyoni ciakabĩte rũtumo nginya kĩanda mwendwa wakwa njeterera ndio njĩra gakinyire kwao mũciĩ ta ruoro rũgĩtema rĩrĩa hiti namba icokaga mĩciĩ nacio nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ciacuracuraga nyoni itatũ mĩirũkanio ingĩ oh yes Jeff Koinange geithĩka mũno Jeff Koinange nĩ wageithio nĩ Kĩnyambi egogo-inĩ sana mena mwaura wa Finsco Africa mageithĩke na magĩe na wikendi njega nyina wake nĩakenire ona ndirĩ nguraro mũtumia mwerũ mũno nĩkere kabisa mwendwa nake arĩ riko-inĩ athekagwo na kamwena twetereire ndagĩka ya mũthia kwarĩ mũthenya wa kiumia ngengere ya ũrago aciari akwa makoretwo makinya ngĩra mwendwa kahinda gaitũ nako nĩ gakinyu tũikaranie ta mũthuri na mũka oh yes mũthenya ũcio Nyeri guothe kwanungĩtio thakame japo ya ici nĩte mĩciĩ nĩ kuoya maiguĩte nĩ kwanwo mũndũ ũraikia banga mairo kenda twaheirwo gwa gũkoma nĩ mũbĩa hihi jambo ya icio nĩ itũraga Nyeri ciacinaga mĩciĩ nĩ guoya jambo ya icio nĩ ndona andũ a KRA nĩ moka Ngogoyo-inĩ karibuni sana andũ a KRA gũkũ Ngogoyo-inĩ nĩ tũrĩhaga igoti Jumatatũ twokĩrire ndamaragĩte nyina ngĩra mwendwa tũrĩrara kangĩma nĩtuonire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya mũciĩ mwendwa tũgatigithanio nĩ gĩkuũ mwendwa wakwa nĩngwendete ta gĩcũhĩ kĩrĩ kĩara kana nguo iria ciakwa cia toro nĩngwendete ta gĩcicio kĩerekeirio kũrĩ riũa kana icungwa mweri-inĩ wa Mũgaa Jumatatũ twokĩrire ta maragĩte nyina ngĩra mwendwa tũrĩrara kangĩma nĩtuonire thĩna mũingĩ tũgĩgakinya mũciĩ mwendwa tũgatigithanio nĩ gĩkuũ hau nĩ kabisa rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre Njire na Elizabeth Njire magĩbanga ũhiki wao ũretwo Jerry Weds Njire haya marĩtwa mathaka Jerry Weds Njire nyĩmbo ici nĩ nyũ ndathakĩra na mũnyue mwĩ Ngogoyo Die Hard part 2 akatũigua mũthũngũ ũcio watũmĩte thigari ciake augĩte ndĩngĩkerũrwo etagwo wa twakinya gwitũ Kangema nĩndathondekire cai wa andũ arĩa matangĩakinyire Nyeri arĩa akũrũ na arĩa nini makĩmenye mũhiki mũndũ mũngĩ egaya
nacio ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe nario igana thĩo ciaragia na mwere ikũmi-inĩ cia mũkare ireagwo na mahura. Ciugo icio nĩ thaka cia Gĩkũyũ atĩ igana thĩo ciaragia na mwere ikũmbĩ-inĩ. No Gĩkũyũ gĩ cama na tuonie ciana kwaria Gĩkũyũ. Mwendwa wakwa nĩamakire nĩ andũ arĩa mokĩte gwitũ Kang'ei na Nyakĩnyua no mweretho mũhiki nĩ ũyũ tũmĩte mbũri citũ ithiĩ Nyĩrĩ tũkũnyuane rĩangĩ twĩgambe nayo Yoyĩtanekĩrwo ũkĩ maitũ agĩũka tengerete akĩnjũria kana ndĩna marũa mahendi meni tondũ gwatuĩka nĩ muma tũranyua na thigari cia Waiti na irĩ njĩra. Nĩ moigua thigari ciao no angakĩre niĩ ndoiga ũhoro wa thigari cia mũthongo ũcio arĩ mũndũ etagwo Waiti. Tũrĩ o hau ndege igĩũka ituĩkanĩirie marigũ-inĩ ikiugaga atĩ Kabo nĩ mũkuo mwendwa wakwa akĩnjĩra nĩ tũharaganie cai bara ndĩrĩ mwago na mwamĩona nderire mwendwa na maitũ mũtitige kũmaka ngarĩ yoka ikagĩrio rigita maya nĩ marũa marĩa twahetwo nĩ mũmbĩa na gũtirĩ mũthũkũ na mũmbĩa nĩguo nĩ kĩndũ kĩmwe tuonire thĩna mũingĩ mũno ihe ngiri mũgwanja tũiganagĩra marima me rũgongo rwa rwathia hĩndĩ ĩyo kahinda ga gũtua mata gũtirĩ waragĩrio ngĩ twaroretio hamwe ta karagita tũgĩtwarwo gwa Chibwati tũkahũngwo mahũri mwendwa wakwa araire kwa Nyaciarawe mũthuri ũmwe warĩ na ngwĩ wanyuĩte miuma mũgwanja nĩwe watũmire tũrekererio akĩaria na mũthigari kabuteni watamenja ng'enda thĩna yo ndĩagaga mũtegi kabisa mwendwa wakwa ngwendete nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria thĩna kuma Nyĩrĩ kinya gwitũ Kangĩma irũngi marigũ igũrũ mwendwa na ndũngĩ nyiga thĩ reke tũgatigithanio nĩ gĩkuo Inooro ceceni hakuhĩ nawe Gogoyo back to back. Thaa kenda na ndagĩka 15 baba tũgũranĩre mwendwa wakwa Joyce mwendwa wakwa rĩ kũraya toro wĩ hakuhĩ gũtirĩ nguo ciakwa cia mwĩrĩ thiage nawe ndũgakũiywo nĩ tũmwana tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka nahoire Ngai nĩgetha Joyce ũtuĩke wakwa ngũmũhoya rĩngĩ nĩgetha Joyce tũikaranie tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Gogoyo wĩtate
Tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyakai. Naguo baba tuguranire. Ndahoire Ngai nĩgĩakĩhe tabuti. Ngũmũhoya rĩngĩ anjarĩrie kamũrĩkĩti. Ngũkũhoya Ngai nĩgetha ũheo mũnyaka. Kabisa. Kĩrĩma Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Ane ogua. Eno gwetetie rwĩmbo rũrũ athire kũ? Ona gwa mũthenya wa kiumia nyina wa Jesũ nĩakinyire augaga ngwenda rũracio nĩguo kana ngue mwana. Augaga ngwenda rũracio mami kana ngue mwana. Gavana ni nani mania rĩu? Ajari wita ndare kendo antigana nina watataga aigaga tiga imoire tu kamanaga kane kanini. Aigaga tiga imoire tu kamanaga kane kanini.
mami na thina wĩgiĩ mbeca tũtũraga na thĩna mũingĩ thĩna wĩgiĩ mbeca. Ate no wina ki no wina ki kigwatio SK Kimani kware muthenya wa juma umuciano wa tugino wa Tana Inoro FM tafarira ni gogoyo no wina ki kigwatio Gogoyo back to back. Tareke inde muhoro Woi tareke inde muhoro Davide majengo Doiga Davide majengo Gojera Fatuma Gerondo ikalele wa mwenda ngurugesha igo igo na mai makiagirwo woi tareke inde muhoro mwimenyerere majengo olere mai matheruka Geigwa wa mweta Gutire mashani Geigwa mondo Mashani ne mokire woi woi Nagoko no toratereta Woi tareke inde muhoro mwimenyerere majengo kabisa olere mashani matheruka geigwa wa mweta utire shukari geigwa mondo shukari ogetengererwo oigo Nagoko no toratereta Woi tareke inde muhoro mwimenyerere majengo Olere shai watheruka Geigwa Fatuma Joria wa mwenda kana ni ukunywa kabiaro Gemwera Kiambu twe ng'ombe nyinge woiwo nake akenjokeria gutire iria ngigwa mondo
iria rĩgĩteng'ererwo wũigũ na gũkũ no tũratereta woi tarekei ndĩmũhe ũhoro mwĩmenyerere majengo o rĩrĩ cai wateng'ũrwo mũrango kokokoko njamba ithatũ ikĩingĩra ngĩigua merwo karibuni gũkũ twĩ Nairobi wũigũ makĩnengerwo mũndũ wa gĩkombe kĩrĩa gĩtagwo ng'ũ na niĩ wa mwenda ngĩneona karĩa getagwo Wanjĩkatea tarekei ndĩmũrie andũ aitũ nyuma mũrugĩrwo kana mũruganĩri woi tarekei ndĩmũhe ũhoro mwĩmenyerere majengo kabisa. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fiti mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Advanta Seeds Company ni kambuni ithondekaga mbembe cia kuhanda kuria gutari mai maingi ikuraga kwa ihinda ria mieri 3 na igakuhe gunia 30 hari eka. Mbegu ici iretwo ADV 2308W ikuraga Murang'a, Kiambu, Kagundo, Tharaka Nithi na Embu. Hora 0725513418. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kamugunda-inĩ kamahoa tukina nyoni cia rĩera-inĩ nĩkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa nĩndoka mũrata nĩndoima thĩ cia kũra kiandorekana DK ena rwĩmbo original ti mũtu wakwa gwĩkĩra ici cia ngita ĩmwe kamugunda-inĩ kamahoa nĩkĩ nyĩmbo ciothe cihana ũguo cia DK ikwenda kũndanga nĩkĩ tũigue kana rũrũ rwatio nĩ wandũra kuma Kangema
Hiyo ni request ya mdogo ito wa Dora kuria Kagema Gogoyo Diehard. Asante sana kuria Kiabu senior members na Gogoyo. Thegi mwana Antoni Konya gaithia garu ya topsi sana Gogoyo ine. Morgan akotunde Morgan wafageni akotunde akondani ya Murao. Kondani ya Marwao. Salimia mheshimiwa Amos Mwago sana mubuge wa Starehe. Yagi muno mudogo ito wa Shira wa Bage kuma kule kia dote Turware Gogoyo no gutata. Asante sana wa Shira wa Bage Gokanari ni andu wa Gogoyo.
wethe muthuri mwikindereku agigucokia down memory lane. Inoro shesheni hakuhe nawe Ngogoyo back to back. Kabisa. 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 Itonga cia Gikomba nĩ mwageithio muno nĩ yuri wa Mituba niwe ũkũmwĩtĩria rwĩmbo rũu na harĩ ona rũngĩ rũroka no mbere yo mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda ithaa rĩtigĩtie ndagĩka 15 nĩgetha Jeff Mungo Waithĩra oke na ndeto ici nĩcio araharĩria matuĩka matĩri gũcũngĩrĩria mwanangĩko mũnene kaunti-inĩ ya Murang'a. Atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrio meyumĩrie mahũranĩre iturwa cia ũtongoria.
na kimwana kimwe gwikwirwo kumudia nyumba ya aciari mwaki mwana wa Moro kaunti-ini ya Naikuru. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Anie, igua wega. Nguoyo nĩ tate. Mami dume, kwega era itano imathi tutani kunjira tenga inyarega. Itana ikania nake ndweke wa kanitha. Na jaraje thiomi ya itage guo ni andu athi. Mweka yetia ria mbere riutitia yetia negũcokera no Ngai nĩ wendo ona agakũingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria. Eni mwendo Mauja wanyule kwenda arajerire itome daimondo azindwe itio nuwetaga itio tungoroku tondo nenyiteire wake etereire moyo inana ke hangi gya kirikaniro ate wona ndahonoka ni ugatwika wakwa nono twambire tukandikanire gwa cibu na niguo mwakarũrũka muonane na watho. Anajekereire kafyu hĩndĩ ĩrĩa kanyona anyua kandatha na mĩgwĩ maitũgware ricũkirwo ta mũka wa roti aranganire ta vetu rwagĩka na Jesu nĩngwĩinga kũrĩa irio na kũnyua maĩ njũria Ngai wakwa kĩũrio na nyarira nĩkĩ kiugo kiugaga ũrĩa ũtenda na gandoĩ Ngai koguo ndũrĩ wa mũmenya korwo ndũkũnyenda. Nguoyo nĩ tate. Anie, bana na ojeke viva witwa nyina wa irimwo na maitũ no akene akorwo mahĩtia nĩ ngetetera igũrũ tondũ nĩ Ngai waigire wendo nĩ rĩathani. Ndũkũigua mahoya makwa nĩ kũnyua ndawa ya mbĩa tũkona na igũrũ ũgakora igũrĩte bairo ya thitango na ibuku-inĩ rĩa muoyo ũgakorwo ndarĩkwo. Nguoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe.
Gogoyo back to back. Maruane mama goyo ketiro wira mwena wa Nairobi kebiriti neke mudia tawa ino kebiriti neke mudia tawa ino kakororere wakwa ndugete mesumaria korondo kwenda kuraro yangu wa ino kabisa. Kebiriti neke mudia tawa ino kebiriti neke mudia tawa ino kakororere wakwa ndugete mesumaria korondo kwenda kuraro yangu wa ino The Sanja. Madere wa boda boda Korea Shomo ni mwanga ithio ni MC Gashuhe. Nanginya koronyo shamite hangi hena ngogo yotake wakia bobo nakia ngogo daidora leo karega dao ya tao karuta murera kebiriti neke mundia tawa winokia kebiriti neke mundia tawa winokia kororere wakwa niugete mesumaria korondo kwenda kuraro yangu winokia Atene ashamite hange hena ngogoyo. Kumbe muna mutijiraga rwimbo runi rugwetaga ngogoyo handu. Ni ashamite hange hena ngogoyo hana atia. Wenda kumagara no tukuthie tu ubatithagio uria weririte gitumi merewe mundu mugima na ndiota guguthaitha ta mwana kebiriti neke mudia tawa wino kebiriti neke mudia tawa wino kakororere wakwa niugete mesumaria korondo kwenda kuraro yangu wino Wenda goria kayo deshe tweriku ino ya rulia ngoro otanyongo wenda godie wake no tugodie tu osio uyoretie maiga kiande kebiriti neke mundia tawa oino kebiriti neke mundia tawa oino kororere wakwa niugete mesumaria korondo kwenda kuraro yangu oino kabisa. Kebiriti neke mudia tawa oino kebiriti neke mudia tawa oino kakororere wakwa niugete mesumaria korondo kwenda kuraro yangu oino kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Gogoyo back to back.
njoka gukwira ndarina ninge gutinga njeri nginya tocoke muciĩ mwendwa amukuma warakara ndarina gicoka kwanyu njeri uria nyonete no nĩ njũĩ amwana na tauro nĩtũthiĩ nĩngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo tiga kuga njuge sori nĩngũthiĩ kuugĩra mbere switi igũrũ ndwonire garuoro kabisa. Shumari amwana na tauro nĩtũthiĩ nĩngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo tiga kuga njuge sori nĩngũthiĩ kuugĩra mbere switi igũrũ ndwonire garuoro Sorry, nĩngũthiĩ kuugĩra mbere switi igũrũ ndwonire garuoro Nguyo mwetate tarora mokoria itengegeria gwakiathagiri njeri Sorry, nĩngũthiĩ kuugĩra mbere switi igũrũ ndwonire garuoro Thengio mũno Sabina Kajeri wathiĩ kũmahe ngogoyo na ũrathiĩ ũkĩtuonaga live kũrĩa kwa TikTok. Asante sana wakinya Checkmate Lounge ũmageithia mũno ngwĩcindire ndaura tararo rĩa ciĩna gĩko njeri ingĩtũirekera ĩcirĩ-inĩ oire mũhĩndĩrũra ũmũthĩ ndaigana ngũka njeri igarware nĩ gũbunici omwana na tauro nĩtũthiĩ nĩngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo tiga kuga njuge sori nĩngũthiĩ kuugĩra mbere switi igũrũ ndwonire garuoro twĩna mathaa mangĩ merĩ ma gũtatia ngogoyo. Samuel Maina Mataiga Outer Ring Road, asante sana mageithia mũno nĩndona ũrĩa mũrauga ya tata wega nginya mũgakena. Thank you. Twambe tũigue mohoro ma thaa 10 thutha ũcio tũthiĩ na mbere na gũtatia ngogoyo ihinda rĩa mathaa mangĩ merĩ tũramĩtereba nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ngogoyo twĩna nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũcio nĩ JB Maina, nyĩmbo ciake igĩrĩ cioka back to back. Nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Shege wa Cookies nĩwe timekeeper witũ, no tũraitĩka. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Inoro hwaine. Matuika matĩri nĩ macogereire mwanangĩko mũnene kaunti-inĩ ya Murang'a. Atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ moritio meyumĩrie na njĩra nene kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria, na kĩmwana kĩmwe nĩ gĩkũirwo kũmuria nyũmba ya aciari mwaki mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. macio maumire okura kanaro-ini maroka maraikũrũkĩra gũkũ mĩgũnda itũ rĩu mamunyĩte macari makwa makahagũrania nyũmba ikinyĩte tĩri gatagatĩ ona kũndũ arĩ kuo ndingĩkuĩte. Nĩ tũkoretwo tũkĩona umithio tondũ na mbegũ ya mboco ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhanda ũrĩa twahandĩte last year but one yũkaga ĩkĩongererekaga. Thĩna ũrĩa ithuĩ ũgiaga andũ a nduthi nĩ barabara hĩndĩ ĩrĩa kurĩte tarĩ ihinda rĩrĩ harĩa hena thĩna hena maĩ maingĩ ũndũ a nduthi ndarahamenya. Ũngĩrora wega no wone kĩndũ kĩramanĩjwo nĩ mũtumia nĩgĩkoragwo gĩkinyĩire na nĩkĩmanĩjagwo wega. Mutumia ũrĩa ngatha angĩoneka no ege. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ icũngĩrĩire hathara nene ya ũthũkangia wa indo hamwe na mĩako ya barabara. Na itũũra-inĩ rĩa Kenya njerũ wodi-inĩ ya Rwathie mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a, andũ a bamĩrĩ igĩrĩ matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa matuĩka ma tĩri kũhobanĩria mĩgũnda yao. Na mwandĩki Victor Kinuthia nĩ aciarĩire bamĩrĩ icio na gũtũharĩria riboti ĩno. Kũrĩ mũthenya wa Aramithi ũtukũ gũkũ gwakwa nĩ kwagĩire na kĩrĩa ndaituĩka. Nĩ Aris Njoki wa Maina kuma itũra rĩa Kenya njerũ wadi-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema agĩtarĩria ũrĩa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura ĩcũngĩrĩirie matuĩka manene mũgũnda-inĩ wake. Ndaiguire o kĩmũrurumo ngĩrigwo nĩ kĩmũrurumo gĩakĩ no ngĩcoka gũkĩra nĩguo ndakorire nĩ ituĩka inene piũ tondũ rĩakuire nginya kiugũ kĩa ng'ombe na rĩgĩkua indo nyingĩ. Matuĩka maya mamũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ nginya arĩa marigainie. Itagwo Esther Mwihaki, itũra ritũ nĩ rĩa Kenya njerũ Rwathia wodi Murang'a kaunti. Niĩ ndaiguire makĩaria na mũtumia ũngĩ ngiuma ndarĩ toro ngĩũka ngĩkora nĩ matuĩku maingĩ mũno. Maugĩte maraikara na guoya kuona no kũraura na nyũmba ciao itigĩtie hanini igũmĩrwo nĩ mĩatũka ĩno, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Niĩ njĩtagwo Samuel Kamau, gũkũ gwitũ mbura nĩ yurĩte ĩgathũkia gũkũ mũno tondũ kama mbura gũtuĩkĩte guothe nyũmba citũ irĩ hatĩka-inĩ na cia hatĩka-inĩ ngĩruta ũndũ tũrarigwo ũrĩa tũgwĩka. Rĩu tena mbura ĩtuĩkĩirwo kuohe rĩu ya thirikari ũrĩa ĩngĩtũteithĩrĩria. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire atongoria thirikari ya kaunti na thirikari nene hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria amu rĩu matigĩtwo matarĩ na wa gwĩka. Nĩ mũgũteithia mũtumia tũrahoya thirikari mũmũteithie tondũ ndarĩ na gwa gũikara na mĩatũka ihũrĩte gũkũ kũihũra. Tũrakĩmũhoya mũmũteithie tondũ ndarĩ na gwa gũikara. Rĩu rĩ ithuĩ tũrahoya thirikari ĩtũteithie tondũ mĩatũka yatũkĩte nginya gũkũ nja nĩ gũtuĩkanĩtie mĩatũka na tũtirĩ na gwa gũikara na tũtirĩ na gwa kũrĩma. Ũguo mũtũteithĩrĩrie thirikari mũgĩtũteithie. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Aikari itũra rĩa Gĩtũiga mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no hathara maratara thutha wa mũtaro mũnene wa maĩ ma gũthondeka thitima ya rũhonge rwa macani gũtuĩka. Nĩ mũtino ũracũngĩrĩire hathara nene thutha wa maĩ macio kwaraha mĩciĩ-inĩ ya andũ hamwe na mĩgũnda-inĩ ya macani na gũtiga mwanangĩko mũnene. No kwamenyeka gũtirĩ na mũndũ ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio. Arikari makiuga mũtaro ũcio ũratorio nĩ ũriku wa maĩ maingĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura mwena ũcio. Aya nĩ amwe a arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Theuri wa Mbogo. Nĩ tũkoretwo nĩ ũgwati wa maĩ hwaĩ kĩndũ thaa thita-inĩ na maĩ macio maumire okũrĩa kanaro-inĩ marauna kanaro maroka maraikũrũkĩra gũkũ mĩgũnda itũ nĩ marokire gũkũ mũciĩ wakwa na gũtuĩka ndirakĩrĩ kuo ndĩrarĩ kĩeni nĩ thimũ ndĩrahũrĩirwo rĩu mamunyĩte macani makwa makahagũrania nyũmba ikinyĩte tĩri gatagatĩ ona kũndũ ndĩrarĩ kuo ndingĩkuĩte nyũmba kinya kĩa ngũkũ igatwarwo ndirarĩ na nyau ndiramĩona ndaiguire ĩrakaire atĩ ũrĩmwe rathiĩ rĩu ũguo hathara ĩrĩa thiĩte kũndũ gũkũ nĩ ta ya kuma mirioni ta 10. Nĩ tũngĩũria aikari haha
tuikario thi ni atongoria guku nigetha kanalo teno ihingwo kana ikirwo muberethi tutikanone maundu ta maya ringi na nirehete hathara ya mamilioni hwai tondu kuri andu maramunyeirwo macani tiri ni urathire ng'ombe ya muthuri umwe ndie kanona ni kuhona kana iguthia atia kuoguo nie ni ingioria kana rwe no menyera uhoro wayo ithuĩ nĩ gĩkuũ kĩra turonete na maitho tondu ko hararĩ andũ akũrũ haha ona tũngĩrarigirwo nĩ atĩa tũkũmeka mangĩrakorereirwo haha ona tũngĩrĩra ikuo haha kuo kanalo andũ nĩ mamenye ũrĩa magũikara akorwo nĩ gũcenjio ĩkĩrwo mũberethi no ndĩgakwere kanalo rĩngĩ. Kuma kaunti ya Nyeri tuthie kaunti ya Naikuru kuri andu a family ĩmwe itũra-inĩ rĩa Kiambu wodi-inĩ ya Turi Moro matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba yao kũmundio mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na maugĩte nĩ makoretwo na ngucanio na kĩmwana kĩa mũciĩ ũcio kĩa ũkũrũ wa mĩaka 23 kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmarutĩra mĩkana ya kũmoraga magĩkũa kĩmwana kĩu nĩkĩo kĩmundirie nyũmba yao mwaki kuona ona nĩ kĩratũmĩire baba wao ndũmĩrĩri nini thimũ-inĩ yake gĩkĩmwĩra nĩ gĩkũmagera ngero. Mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njuguna nĩ amũrĩkĩte makaya ma family ĩyo. Kennedy Njuguna na mutumia wake Jane Wanjiru matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa nyũmba yao ya gũikara kũmundio mwaki nĩ ũrĩa marekũĩra nĩ mũriũ wao ũtukũ wa gũkĩa kiumia. Nĩ ndaiguire thauti nja na nyũmba nĩ kũrarĩ na andũ erĩ mararĩ toro nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrabanganaga tondũ tũtiramenyaga kĩhinda kĩrĩa mũndũ ũcio angĩũka na ũrĩa angĩka. Rĩu nĩ arakĩhotire gũcina na ndĩrameta na nĩ marakiumire na tũrambĩrĩria gũgĩthara kĩrĩa kĩngĩratharĩkire. Nĩ hũrĩirwo thimũ nderwo wa ithe wa Muthoni nĩ kũrahĩa na tondũ mũthuri ndakĩrĩ ho wakwa ndona ndingiuma ũtukũ njuke no nĩ hũrĩire mũthuri ũrĩa mũnene wa itũra ĩtagwo Kagũrũ na ndakĩmwĩra ũrĩa itũra rĩhana. Nĩ ngero ĩrĩa ĩmatigĩte na kĩmako kĩnene kuona mararĩ mahĩre nyũmba-inĩ thĩinĩ ĩndĩ kwa mũnyaka marahota gwĩthara mwaki ũcio ũtanatamba makĩria. Niĩ ona ingĩraigua nĩ mũkuũ nĩ gũkena ingĩrakena tondũ ona ithuĩ arenda gũtũraga na ithe na ndarĩ kĩrĩa aratũragĩra arenda ona mũgũnda tũgũkomborithia nĩ ũkona arenda kwendia tondũ ona niĩ hĩndĩ anjĩraga atĩ akorwo ti gũkomborithia tũkĩmũne mũgũnda wake tukera na wethi ukome na ithuĩ tukũigire tũrinde zamu we nawe rĩu ũkĩra nawe ikara haha na nĩkĩo gwati ũtanakorerera andũ acio mararĩ toro metoro tondũ korwo kũragwatire metoro twĩ toro ithuothe tũngĩraria maũndũ mangĩ. Maugĩte makoretwo makĩheo mĩkana ya kũragwo nĩ mũriũ ũcio wao wa mĩaka 23 ndeto ĩrĩa ĩmatigĩte na hahũ nene. Nĩ akoretwo agĩtũhe mĩkana ona agagĩtũtũmĩra message na nĩ tũhotete gũtwara borithi no ndarĩ ikinya kĩoeirwo tondũ matikoretwo makĩrutĩte wĩra ũcio. Mwana kĩacio kuma Jumaine nĩ athiĩ mũthenya ikaraugambu tondũ aroko mathaa ma 11 agokĩra na haha rĩu ũtukũ ũcio wa Jumaine nĩ aire kinya TV akĩiya kinya mahotipoti akĩiya indo nyingĩ mũno nyũmba tondũ baba wathiĩ gwĩtana nake acokire nyũmba na niĩ no Ngai ndanjũragire tondũ ndarĩ toro harĩa ngomaga. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩtigĩtwo ĩtarĩ ona kĩ thutha wa indo ciothe ciao kũhĩra mwaki-inĩ ũcio wa nyũmba makĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na oho makĩenda mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩyo ahĩtanwo nake atanatabania gĩko kĩngĩ kĩa magigi. Ingĩhoya andũ a wendi mwega tondũ tũtirĩ ona kĩ ona irio kana kĩ ona hagũkoma tũtirĩ mahote gũtũteithia na njĩra o ĩrĩa mũndũ angĩtũteithia nayo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na aru nao thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Na kaunti-inĩ ya Kirinyaga atumia nĩ morĩtie arũme matigage kũmatũngia irumi na kũmanyarara hĩndĩ ĩrĩa marika kũhũranĩra iturwa cia kĩũteti na ithenya-inĩ rĩu makamahũraga njeki mĩtũ-inĩ yao. Atumia acio maikire rĩtana rĩu makĩaria kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Kĩmbĩmbĩ mwena wa Mwea kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mĩrĩ Maingĩ athingatĩire atumia meyumĩrie na njĩra nene kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria matarĩ na guoya. Mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũngĩrora wega no wone kĩndũ kĩramanĩjwo nĩ mũtumia nĩ gĩkoragwo gĩkinyĩire na nĩ kĩmanĩjagwo wega. Twĩ ta atumia ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno nĩ kũririkana na mũthenya ũyũ. Nĩ wega mũthenya ũmũthĩ International Women's Day atĩ mũtumia ũrĩa ngatha angĩoneka no ĩgĩ nĩ amũthogo
kuonekana kwake. Ni muthenya wa gukungwira atumia thiini wa thi guku mumbunge wa Mwea Mirima Maingi akiuria atumia gukorwo makivuranira iturwa itiganite mugambo uria akorirwo akiugweta thiini wa kanitha wa Catholic wa Kembembe. It has been a man's world. Women, we have come in and we can lead. Tiroria mutumia over wikarite thi. Don't wait to be called. Step up and come to the table, and the cake is big enough for all of us. Na ingiaga gukorwo big enough for all of us, no tucoke riko turuge keki. Atumia na marame gukungwagira muthenya uyu ni makorirwo makiuga ni magakorwo makiumiria kuvuranira iturwa itiganite githurano twerekeire kia mwaka wa 2027. Atumia ni meyukiritie muno na nikio rona na 2027 hena atumia ingi muno maroka gwetia elective positions tugacoka tugakena muno tandu MP twathurire na ni mutumia na ni okite gu celebrate hamwe na ithui ni matwikire empowered makioya na magitwika andu meitikitie maundu ni mai gukungwirwa ni undu ni tuonekete kindu kira tungika. Atumia ni makorirwo makiuga ni mabete athuri ya ugitio bamwe na arume guku mumbunge wa Mwea Mirima Maingi akiuria ateti arume matige gukorwo makimeikiria irumi ndunguma guku makiuga matibota gukorwo magicokeria. Matige guturuma na matige gututumira mikora tumena mbeca nyingi gutukira turi atumia maita maingi ona ni turaikirio ciugo citaratukenia rimwe tukakiremwo no ni tukuhopu ate you men ni mugutwika agutu support. Kaunti ya Kirinyaga ni yoikene gukorwo igithura atumia na njira nene gukiririkana gwati ni akorirwo igithura Martha Karua ta mumbunge wa Gicigo kwa kavinda ka miaka 20 guku igithura ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi wa iguru no ria kuivinda riria riitena ria keri oba mwena guthura mumbunge wa Mwea Mirima Maingi ari mumbunge wa mbere mutumia thiini wa gicigo kia umbunge kia Mwea. Esther Wanjiku Masai rais wa Mahatha Kirinyaga ni tugereti one thing we have our governor uria ra serve the second term as the governor na ni murutuwira that one prove that women can and still tungirora thiini wa constituency cito inya twina women is an MP that is Mary Maingi also we have been privileged thiini wa Kirinyaga twina PS ngirivoti no FM kuma kanitha wa Catholic wa Kembembe gicigo kia umbunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Mureithi. Ikundi kimwe kia atumia mwana wa Mwihoko Ruiru kaunti ya Kiambu ni kiyukitie uigiririki wa guthomithia kothi cia moko kuri airitu anini aria mohire nda mari thukuru na magitirikwo ni family ciao. Arugamiriria gikundi kiu kia Amka Mama maugite matacukirie ikinya riu thutha wa kuona mitangiko iria airitu acio mageragira thutha wa kuheo ciana na thi yothe gikungwira muthi wa atumia umuthi airitu acio ni moritie family ciao cimetikire na imayukie ta atumia aria angi guku bururi-ini. Mwandiki weru wa Mwangi ni aratariria. Itura-ini ria Mwihoko Githurai ukungwiri wa airitu kihiria ria marikitie ithomo citiganite cia kothi cia moko rungu rwa gikundi kia Amka Mama ni hindi urathii na mbere. Gikundi giki kirehe hamwe airitu aria mohire nda mari na miaka minini na gucungirirwo ni gutirika mathomo mao kigeria kumacokeria mwihoko na kuria aingi ao rugano rwao ni rwa maithori. Wangu alinikataa wakati babangu alikufa. Nasikia alikufa nilikuwa mdogo cause sijaiona babangu jadi niliambiwa alikufa. Alinikataa wakati watu wa familia walimkataa yeye. Akasema jote pia watu familia wamemkataa, hakuna njia hakuna haja akubali mtoto ya hiyo familia. It is better aende mbali aniache. Joy Tumaini uretirĩtwo rĩake augĩte ohire nda orire kwa mũndũrũme ecirĩtie no wamuteithie thutha wa kũregwo nĩ nyina mũmũciari na ithe mũmũreri nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa mamũtũngagia nginyagia bara ya mwĩrĩ. Mimi ni mama mwenye mtoto mmoja, ndio nipate huyu mtoto mmoja huyu wangu. Nikutoroka home nilitoroka home kwa sababu ya mateso ya mama stepfather. Wako ananichukulia kama mtu zinao, pia walikuwa bado tu wananiona tu mimi mjinga. Stella Mwende ona akiuretirĩtwo rĩake na ũrĩa ũrĩkĩtie kwĩgwatĩra kothi ya ũthaka augĩte arĩ wa gĩkundi gĩa gũthathaiya kanitha-inĩ ũmwe na thutha wa kuhanda akĩamũkwo nĩ andũ a kanitha wake na gwata mũhunjia wao na hau mũtũrĩre wake ũkĩoya mwerekera mwerũ. Pata mtoto nikiwa 19 years, mzazi hakunichukulia vipoa. Society maybe nilikuwa kama praise team, pastor akaona sina maana, watu wachache wakaona pia sifai kuimbia wakanitoa hapo. Rugano no taruru rwa Natasha ũrĩa ũtarĩirie atĩ nyina mũmũciari gũkorwo arĩ mũrĩu Karĩng'a nĩguo kwa mũcũngĩrĩirie mĩnyamaro ĩno yothe na kumana na kũrũmwo nĩ ruo rwa gũteithĩka ihinda inene akĩheo mwana ũrĩ na wathe. So nilipopata balls masomo ikaishia hapo. Nilipopata hiyo mtoto wangu sijui niseme ni prolonged labor, sijui ni hiyo matusi ya mzazi, sijui ni hizo kelele. What my mom did, hakuniambia atanidunga visu mimi na mtoto
mtoto wangu atuue, kila mtu akufe na yeye ajinyonge akufe. Muthikenda atumia ya mawite gikundi giki kia Amkamama ni kimateithĩtie kumacokeria mwihoko ringi makiumireria airitu aria mari ikiro-ini ta iria marahitukira ati kuri na mwihoko. Man is just to tell, yani wa mama zetu, sisi hatukuwatuma mtuzae na hatukuandikia hata message yoyote, na kupata mimba haimaanishi hiyo ndio mwisho wa maisha ya mtoto wako. Maybe alikuwa kuwe somebody somewhere mzuri. Tukipata mimba mtutunze kama watoto wenu, na hii mambo ya kukataa hata wajukuu wenu si kitu mzuri juu tuna struggle. Grifotera shesheni yako ina Inoro FM kuma mwihoko Ruiru njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia arimi goko bururi-ini ni moretie mahimbirie ugi wa kiriu urimi-ini wao na oho makuragie mimera itiganite niguo makahota kuongerera umithio urimi-ini ucio. Niretana rikitio ni ataramu a maundu megi urimi hindi ya monanio ma mbegu itiganite wabici-ini cia ruhonge rwa Kalo mwana wa Thika kaunti-ini ya Kiambu. Tora Moses Gige aratariria. Akiaria hindi ya monanio ma mbegu citiganite kuri arimi mwena wa Kalo Thika, murugamiriri wa ruhonge rwa mbegu Robert Musyoki ni oritie arimi kuhimbiria urimi wa mimera iria ihuthikaga iganda-ini, akiuga bururi wa Kenya no uragura indo ta maguta ma kuruga kuma nja wa bururi, undu uria waya gucenjia korwo arimi marima mimera ya sunflower. Nyanza za katikati kama mahali tuko hapa Thika, Embu na sehemu zile zingine ziko hivyo, pia inaweza kufanya. Hata pia nyanza za juu Laikipia tumepanda inafanya vizuri sana. Kile kiko tu mahali mimea inaweza kufanya, utakuta hii sunflower inaweza kufanya. Na ndio tunahimiza watu, ile itatuokoa kuimport mafuta ama kutoa mafuta nje za nje ni cotton, kwa sababu ni sunflower. Sunflower iko rahisi kutoa, sio mmea uko ngumu. Miezi 3 miezi 4 umefuna na kutoka hapo umeuza, umeweka hela zako kwa mfuko. Kwa hivyo tutafute hela. Oho arimi makiurio kumathaga mathomo mavata muno makiria uria mabatie kwihariria mbere ya kuhanda mbegu citiganite. No nyende kwira arimi ati gaka ni kamweke kega muno ga guka kumenya uria mangikuria indo nyingi iria makuragio to ni meguthomithia. Ni tui urimi ni undu umwe ukoragwo wina thina muno hana waki, mundu wothe ni oi gwaka, mundu wothe ni oi kurima, no riria woka maonyesho ta maya ni ota guthomithio ro akwenja marima, uria wa gukuria mumea ucio, uria ungiugetha na wa ugetha uria kuiga. Arimi matongoretio ni kinuthia wa muturi makiuria ruhonge ruru rwa Karo kuharagiriria mathomo ta maya mahinda kwa mahinda nigetha kunoraga arimi. Tukoretwo ona magituteithiriria through nyamu ciao iria menacio, booklet ciao, turathie kuna tugeka dissemination ya gutwara information kuri farmers. Koguo ni tukeneire undu uyu tondu nie ta hakwa na arimi aria angi ni tukoretwo tukiona umithio tondu na mbegu ya mboco iria tukoretwo tukihanda uria twahandite last year but one yukaga kiongererekaga. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Choosing your battle, pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh. This time for Africa. Kabisa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line. Y vamos por todo. People are raising their expectations.
hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tamina, mina, hey, hey. Waka, waka, hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Tamina, mina, hey, hey. Waka, waka, hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Biggie, biggie mama, 1 A to Z. Party to Salamachoni, biggie, biggie mama, from east to west. Party, waka, waka, my eh, eh. Waka, waka, my eh, eh. Tango sin sama zibuye, 'cause this is Africa. Samina, mina. Anawa, ah, samina, mina. Samina, mina. Anawa, ah, Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tango, eh, eh. Tango, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Tango, eh, eh. Tango, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. This time for Africa. Kabisa. This time for Africa. We're all Africa. We're all Africa. Shesheni hakuhe nawe. Gogoyo back to back. Kabisa.
kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Arume hena kiuria murorio moiganagira mweko atia Otunaonanagia baby city Nokadera ngoro-inĩ ndĩ wa mũmwe Nandakawa kundakora maroa Na mbica mũhũrĩtwo inyuerĩ nake Kunjoera nĩndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki Wanyua rũmene tũkĩũmenyete Kunjoera nĩndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki Wanyua rũmene tũkĩũmenyete mumejulikana Kana na kana mũtikaiganĩra Mũtimwenda njerũ ndahĩtĩtie Kuona nĩ niĩ mũrata ngwendete ũguo Na no wanaga niĩ ndikũiganĩte Kunjoera nĩndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki Wanyua rũmene tũkĩũmenyete Kunjoera nĩndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki Wanyua rũmene tũkĩũmenyete Ema warembo na kama arume muri amenyeku rore virare roro Arume maiganagĩra mweko atia Kwembura kũrĩrio ano mũrathie Mondoro mwamwe na mĩciĩ nĩ kenda Na ngari cianyu thũkago wikendi Kunjoera nĩndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki Wanyua rũmene tũkĩũmenyete Kunjoera nĩndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki Wanyua rũmene tũkĩũmenyete kabisa nĩ thaa 10:30 no tũraitĩka Shega wa cookies Kũneneraga wendo wakwa wothe Na no wonaga niĩ ndikũiganĩte Na andũ aingĩ moragia ũrĩa mangĩnyona Kamaima wendo nĩ ũndũ waku mwendwa Kunjoera nĩndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki Wanyua rũmene tũkĩũmenyete Kunjoera nĩndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki Wanyua rũmene tũkĩũmenyete arume nĩ mwageithĩka nĩ mwakira mũno arume Wathi Mombasa Sagina nĩ wake Wathi Kisumu Akinyi nĩ wake Murang'a Waithera Nyeri Gathigia Ona Meru nĩ Kambano arĩ mũciĩ Kunjoera nĩndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki Wanyua rũmene tũkĩũmenyete Kunjoera nĩndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki Wanyua rũmene tũkĩũmenyete wathiĩ Kĩrĩnyaga na ũhihi Nyandarua nakuo na Atumia mwaga kwĩmenyerera Arume megũtuonia na maniũrũ Marigaya njemere itara nyingĩ Atĩ na gũtirĩ njamba ya mwero ũmwe Kunjoera nĩndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki Wanyua rũmene tũkĩũmenyete Kunjoera nĩndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki Wanyua rũmene tũkĩũmenyete woka Nairobi nakuo hihia na nĩ mwamenywo Gaithĩka mũno mũno Mr. Thũmbĩ kũrĩa Ndaragwa Nyandarua County ndona ndũmĩrĩri yaku ũkĩnjĩra Gogoyo ĩratata ũgakena asante sana ona ngari KDW 678J ĩkĩrĩtwo Inooro FM maigue Gogoyo thengio Kĩnyoni
Ruru nĩ rwa Gogoyo Diva. Kabisa. Gogoyo Metate. Gogoyo Metate. Kabisa. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na
big wins. Jina langu ni Abel Kiprotich Mayo, ninatoka gatuzi la Trans Nzoia, Cherangani. Mimi ni mwalimu. Shabiki nimeijua mwaka wa 2024 March. Nilijua shabiki kupitia mitandao ya social media na pia kupitia rafiki zangu pale nyumbani. Mchezo wa shabiki mimi huwa nacheza Aviator. Nilipandisha shilingi 100 na ndege ikaenda hadi wakati nilitoa shilingi 1300. Pilot wenzangu nawaambia kila siku ni kujaribu kuwa responsible unapocheza na usigive up. Leo inaweza kuwa mimi, kesho ni wewe. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Muremi wa kahua, riri ni ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahua nigetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yarĩkia kuura naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahua gaku. Agvanta 500SC kuma Farm Fix Africa Limited nĩyo dawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahua gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. With
Divas Wamoyo Rwareko Rwatia Wamoyo aretia tunyanya Speedy Part 2 Shikoroita kuma Gogoyo Kirenyaga Githe kamono Shikoroita kuma Gogoyo Kirenyaga atigwa Gogoyo kwagira mane kabisa Itharia warembo na kama Gogoyo Divas Gogoyo back to back Gogoyo Divas Baroro kaniria Dagitari Geshwa wa Boimai Ate dhuti ya Monara Yori yori ne kore dhuti cia Monara Reboro tagwa jaji wa mapenzi Kamaro Sisters
Gede Kaimono 06 Brothers. Amuririkana mushamani okorea 06 lao jirwai. Mbura ya chenia. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. Kabisa. Gugoyo netate. Kabisa. Gugoyo netate. Kabisa. Kabisa. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. Gugoyo back to back.
atea Norerea mundu akenyitũkio nĩ mũka wa Suganda ndio agĩũka nyoni wang'ethe tarĩa ndirĩgĩte kuonio gĩtĩkia indo ciene itirĩ ndokeirwo no arata ndĩmwĩre tũrorete kũnina ithaa rĩngĩ rĩa Ngogoyo tũtigie ithaa rĩmwe tũnyanya Speedy Part 2 JJ Muoni anake arĩa me thikũ ici maratũrumia ta ndarama Jesũ igana gũre maguta gahĩtania ndeti na ndoĩ nĩ atĩ ũronire gũkũrumia ta ndarama nĩkĩo nyinamĩrie Suganda ndi ta ndũĩ nĩ mũgima mwĩnake mũkũrĩa indo ciake ũkahora o mwĩhithĩte hĩndĩ mũracirĩra kũrĩa Vasha no rĩrĩa mũndũ akenyitũkio nĩ mũka wa Suganda ndio agĩũka nyoni wang'ethe tarĩa ndirĩgĩte kuonio gĩtĩkia indo ciene itirĩ ndokeirwo no arata ndĩmwĩre andũ a Naivasha geithe Kai kũu nĩkuo tũkaga kũrĩra indo Suganda ndarĩ itherũ enda gũikara mburuburu Nairobi South ũtiendia cio tithĩ na wake no mbeca mũndũ aneagwo caria nyũmba ya gũikara na rĩngĩ mwahota gũkaria kaũndũ gũrĩrwo nyũmba Suganda nditiwa itherũ ti wa kũrete kandaũni Sugar Daddy ndaharaga no rĩrĩa mũndũ akenyitũkio nĩ mũka wa Suganda ndio agĩũka nyoni wang'ethe tarĩa ndirĩgĩte kuonio gĩtĩkia indo ciene itirĩ ndokeirwo no arata ndĩmwĩre nĩ irĩo harĩa ironekera Suganda ndarĩ itherũ enda kĩratũ kĩa mũkanyo cio tithĩ na wake gacokaga mũhuko-inĩ wa igotia gacotera mũndũ mbeca ũkagĩa karatũ kega Suganda nditiwa itherũ ti wa kũrete kandaũni kwĩna kerĩa no nyua kĩrĩa gĩothe ũkwenda we nĩ mũgima no rĩrĩa mũndũ akenyitũkio nĩ mũka wa Suganda ndio agĩũka nyoni wang'ethe tarĩa ndirĩgĩte kuonio gĩtĩkia indo ciene itirĩ ndokeirwo no arata ndĩmwĩre Ngogoyo nĩ tate kairĩtu cera we ũgĩndũkarĩa ngũkũ na mabuto mũthuri we na ti waku kairĩtu yokĩre wĩ ũgũre no ndũgetigĩre mũno gatigĩra nĩ ũkũhota agũtire mũthuri wa mũndũ ithuĩ tũgĩraga nyũmba gatigĩra tũkũhota rũmeme na mbeca mĩhuko kabisa gatigĩra nĩ tũkũhota rũmeme na mbeca mĩhuko gũtire wa mũndũ tũgĩraga nyũmba akorwo nĩo merehaga rĩ nĩ makĩmuramurwo biũ gũtirĩ mwĩrutagĩra nyũmba nĩo merehaga no ndĩrerwo ciendaga ikarĩo kahora nĩgetha ũkarĩa matukũ maingĩ itiendaga kũrĩo na mũkoroko cia Sugar Daddy Big Papa wa kana igaithĩka Shomora Ngogoyo kwagĩra Salome wa Fresh Meat Freria, asante na karibu sana. Mudogo MC Muroro wa Komodai, karibu sana. Salimia watu wa Rogere, adu wa Rogere mugaitheke na mugena mahida mega tuned in from Rironi Nyandarua. Ngogoyo iko sawa kabisa. Cheza mutumia Musamaria hemaye mashio oyo ne Father Jack. Tajirore aruta gore boru rwa mutumia Musamaria hemaye mashio Father Jack thegi muno turorete kuigira ithaa ya muthia ya Ngogoyo. Titago kokuma gwo ni Mother Bob akuma kuria Makoboki. Asante sana. Mundu kuria Juja Famu Ngogoyo rata tamuka kena ndumiriri kuma kwe mwagi wa Promise. Butchery alikuria Juja Famu wasalimie na wasalimie sana. Negoda kugeithia Magumu Youth
Sports Club matogoretio ni Adimiro Keng'ori mugeitheke na twikare na inywe thengio muno grupu yo ya youth kuria mwena wa Magumu. Alizishiwa henya arauga ni mwaki thengio muno gugithina mbere Kim Wadawa wa Marigiti arauga hai mwiki tuko ndani na tunashukuru sana. Netha 11 cia hwaine no turaiteka timekeeper ni Shege wa Cookies ithaa riri rigeretagwo Gogoyo Gospel. Good evening. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaine. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ no ithiĩte na mbere na gũcũngĩrĩra hathara nene ya ũthũkangia wa indo hamwe na mĩako ya mabarabara. Na itũra-inĩ rĩa Kenya njerũ wodi-inĩ ya Rwathie mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a, andũ a bamĩrĩ igĩrĩ matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa matuĩka ma tĩri kũhobanĩria mĩgũnda yao ya macani. Mwandĩki Victor Kĩnuthia nĩ acereire bamĩrĩ icio na gũtũharĩria riboti ĩno. Kuri muthenya wa Aramithi utuko guku gwakwa ni kwagĩire na kĩrĩa ndaituĩka. Nĩ Aris Njoki wa Maina kuma itura rĩa Kenya njerũ wadi-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema agĩtarĩrio ũrĩa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura ĩcũngĩrĩirie matuĩka manene mũgũnda-inĩ wake. Ndaiguire o kĩmũrurumo ngĩrigwo nĩ kĩmũrurumo gĩakĩ no ngĩcoka gũkĩra nĩguo ndakorire nĩ ituĩka inene piũ tondũ rĩakuire nginya kiugũ kĩa ng'ombe na rĩgĩkua indo nyingĩ. Matuĩka maya mamũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ nginya arĩa marigainie. Itagwo Esther Mwihaki, itura ritũ nĩ rĩa Kenya njerũ Rwathia wodi Murang'a kaunti. Niĩ ndaiguire makĩaria na mũtumia ũngĩ ngiuma ndarĩ toro ngĩũka ngĩkora nĩ matuĩku maingĩ mũno. Maugĩte maraikara na guoya kuona no kũraura na nyũmba ciao itigĩtie hanini igũmĩrwo nĩ mĩatũka ĩno, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Niĩ njĩtagwo Samuel Kamau, gũkũ gwitũ mbura nĩ yurĩte ĩgathũkia gũkũ mũno tondũ koma mbura gũtuĩkĩte guothe nyũmba citũ irĩ hatĩka-inĩ na hi hatĩka-inĩ ngĩru tondũ tũrarigwo ũrĩa tũgwĩka. Rĩu teno my brother ĩtuĩkĩirwo kuhothe rĩu thirikari ũrĩa ĩngĩtũteithĩrĩria. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire atongoria thirikari ya kaunti na thirikari nene hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria amu rĩu matigĩtwo matarĩ na wa gwĩka. Nĩ mũgũteithia mũtumia tũrahoya thirikari mũmũteithie tondũ ndarĩ na gwa gũikara na mĩatũka ihũrĩte gũkũ kũihũra. Tũrakĩmũhoya mũmũteithie tondũ ndarĩ na gwa gũikara. Rĩu rĩ ithuĩ tũrahoya thirikari ĩtũteithie tondũ mĩatũka yatũkĩte nginya gũkũ nja nĩ gũtuĩkanĩtie mĩatũka na tũtirĩ na gwa gũikara na tũtirĩ na gwa kũrĩma. Ũguo mũtũteithĩrĩrie thirikari mũgĩtũteithie. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thĩ yothe gĩkũngũĩra mũthĩ wa atumia na atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na aru nao thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Na kaunti-inĩ ya Kirinyaga atumia nĩ morĩtie arũme matigage kũmatũngia irumi na kũmanyarara hĩndĩ ĩrĩa marika kũhũranĩra iturwa cia kĩũteti na ithenya-inĩ rĩu makamahũraga njeki mĩtũ-inĩ yao. Atumia acio maikirie rĩtana rĩu makĩaria kanitha-inĩ wa Kathoreki wa Kĩmbĩmbĩ mwena wa Mwea, kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mĩrĩ Maingĩ athingatĩte atumia meyumĩrie na njĩra nene kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria matarĩ na guoya. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũngĩrora wega no wone kĩndũ kĩramanĩjwo nĩ mũtumia nĩ gĩkoragwo gĩkinyĩire na nĩ kĩmanĩjagwo wega. Twĩta atumia ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno nĩ kũririkana na mũthenya ũyũ. Nĩ wega mũthenya ũmũthĩ our International Women's Day. Atĩ mũtumia ũrĩa ngatha angĩoneka no ĩgĩ nĩ amũthogora wake. Nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia thĩinĩ wa thĩ. Gũkũ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ akĩũria atumia gũkorwo makĩvũranĩra iturwa itiganĩte, mũgambo ũrĩa akorirwo akĩũgweta thĩinĩ wa kanitha wa Kathoreki wa Kĩmbĩmbĩ. It has been a man's world. Women we have come in and we can lead. Tiroria mutumia ovaria wikarite thĩ. Don't wait to be called. Step up and come to the table and the cake is big enough for all of us. Na ĩngĩaga gũkorwo big enough for all of us no tũcoke riko tũruge keki. Atumia na
marame gukungwagira muthenya uyu ni makorero makiuga ni magakorwo makiumiria kuvuranira itu itiganite githurano twerekeire kia mwaka wa 2027. Atumia ni meyukiritie muno na nikio rona na 2027 hena atumia ingi muno maroka gwetia elective positions tugacoka tugakena muno tandu MP twathurire na ni mutumia na ni okite gu celebrate hamwe na ithui ni matwikire empowered makioya na magituika andu meitikitie maundu ni mai gukungwirwa ni undu ni tuonekete kiundu kiria tungika. Atumia ni makorero makiuga ni mabete athuri ya ugitio bamwe na arume guku mumbunge wa Mwea Mirima Ingi akiuria ateti arume matige gukorwo makimeikiria irumi ndunguma guku makiuga matibota gukorwo magicokeria matige guturuma na matige gututumira mikora mena mbeca nyingi gutukira turi atumia maita maingi ona ni turaikirio ciugo citaratukenia rimwe tukakiremwo no ni tukuhopu ati you men ni mugutwika agutu support. Kaunti ya Kirinyaga ni yoikene gukorwo igithura atumia na njira nene gukiririkana gwati ni akorero igithura mathakaro wa tamo mbunge wa Gĩcũgũ kwa kavinda ka miaka 20 guku igithura ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi wa iguru no ria kuivinda riria ritina ria keri o bamwe na guthura mumbunge wa Mwea Mirima Ingi ari mumbunge wa mbere mutumia thiini wa gicigo kia umbunge kia Mwea. Esther Wanjiku Masai rais wa Mahatha Kirinyaga ni tugereti one thing we have our governor uria serve the second term as the governor na ni murutuwira that one prove that women can and still tungerora thiini wa constituency cito inya twina women is an MP that is Mary Mainge also we have been privileged thiini wa Kirinyaga twina PS ngirivoti Noro FM kuma kanitho wa Catholic wa Kimbembe gicigo kia umbunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Matumo mangĩ kumamũkĩra ona cia handa thinacara cia hwainĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Intiria ngaragu yatuni Uyo witu twaheirwo Gugituika gutire na irio cia kuigana ciana cituikerera Ndi mwana uria mukuru ngĩiyũrwo nĩ ihoru ngona ciana ikerera Gifaya na ngoro iyurite maithuri Ngai turirikane Twatindagira muthenya tutarite iyo ciarĩ cia hwaĩ-inĩ Tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire Gaigatira hwaĩ-inĩ ũgĩgakinya wĩra wakwa mũnene warĩ wa gũcira ciana Ngai arĩ muoyo maitũ ndarĩ ũhoti baba nake ndarĩ wĩra no nĩ kũrĩ wĩhinya Ngai ũrĩa mũtũmbi menyaye batana ithuĩ na twĩciragia wega twatindagĩra mũthenya tũtarite irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire Kidumunduangia nogasaika nini na
Narinya mutari tukaheo gasuru gaimwe gario moyo Idiana gra darigani desiuga ibukwinira Samueli Idia erija adire guserera mutumia wandigwa Twatindagira muthenya tutarite irio ciarecia waine tukaria gatheri tugathie tugakoma gaija tutigire Idimwende gwete tangoro ikikuwa Nyunduwa tenda muigi Gerinya ngorweo kimira ikaramweo Tanduche hoke moyo Idio nongungai atumire muntu Agiuka gwito musie Akiuga negayo wirite tunathina na okitia totainie Twatindagira muthenya tutarite irio ciarecia waine tukaria gatheri tugathie tugakoma gaida tutigire Kuigana kuria mweri mugima agisoka githie na baba wake mwandika wira musara mwega muthenya yungoro yakwani ngenu muno esiramiro sangai nitondu waigire Dagatu tigaori kanatu tiganerie kabisa Twatindagira muthenya tutarite irio ciarecia waine tukaria gatheri tugathie tugakoma gaida tutigire Muthenya tutarite irio ciarecia waine tukaria gatheri tugathie tugakoma gaida tutigire Twatindagira muthenya tutarite irio ciarecia waine tukaria gatheri tugathie tugakoma gaida tutigire Wakang'ethe muthuri mwakindereku agĩgũcokia down memory lane Gogoyo back to back Mutumia Musamaria Ema sho Githimo inekeja kufu Ema sho gidwe Ni kwa Roma imamulio
rwimbo ruru ndonio ni mheshimiwa Gakure wa Monyo kuma kuria Gatanga. Ukojoria maheneke ema emasho ukimenya nurakoria ema emasho kenywe Rukinyerete to Catholic Choir kuma kuri wa Mario wa Famuyada. Kabisa. Nikio kiuma kiugo muthenya wa mothe thegio muno mheshimiwa Gakure wa Monyo. Neitha ria Gogoyo Gospel Thaa 11 kitukia ndagika 16 shege wa Cookies nowe raturorera matha acio ni Archangels Choir rwimbo ruthaka rwitagwo Mutumia Musamaria. Mrs. Mary Bogwa ni aigira ruru ruthaka muno rwitagwo Mutumia Ngatha rwimbo ruru rumire de primary.
atumia nĩ mũraigua atĩ ngoga nĩ cia tũhũ Riu wina mweke mwega wa kuonokia mbeca ciaku makiria wagura indo ciaku kuma kwa Jumia. Kiria urabatara no thimu ya kiriu o download app ya Jumia thimu-ini yaku ucagure kiria urabatara ta TV, speakers, indo cia nyumba, nguo na indo cia uthaka. Ucoke ucagure duka ya Jumia ira hakuhi nawe na urihire na njira ya M-Pesa warehero indo ciaku. Ukenerere njira njega na huthu tari marihi ya gucenjania indo iria warehero angikorwo ndugucienda kwa kahinda ga thikũ 7. Eka shopping yaku ũmũthĩ ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana uhure 0711011011 wetie kiria urabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Inoro shesheni hakuhi nawe. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army.
tugiye gucokia down memory lane. Inoro ceceni muhure nawe. Goyo back to back. Jehova Mwadhani umakapireja Dore watiganeria dugata shaku Yomaitagera no kiteri muge Kumona ogoshiro goshokerera Kumona ogoshiro goshokerera Enderia dugata shaku shamarara Otamoro kete momo igoroya Kumona ogoshiro goshokerera Betawo Jehova munene wanika Arewe tokoreire matihotago Kumona ogoshiro gushokerera Kumona ogoshiro gushokerera Eteya dukaka shakushanagara Otamoro tete momo igororeho Kumona ogoshiro gushokerera Jehova ni weri magariro rekwa Ona ihutukero ono we madani Teithagia kumenyoria wiginya muingi Kumona ugoshiro gushokerera Kumona ugoshiro gushokerera Enderia dugaka shakushanagara Otamoro tete momo igororeho Kumona ugoshiro gushokerera Kumona ugoshiro gushokerera Enderia dugaka shakushanagara Otamoro tete momo igororeho Kumona ugoshiro gushokerera Kumona ugoshiro gushokerera Enderia dugaka shakushanagara Otamoro tete momo igororeho Kumona ugoshiro gushokerera We mutheru Jehova twambararia rĩtwa rĩaku kũigane wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe ũgũtũũra wĩ Ngai kabisa. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wamwagegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wamwagegania
Uyu ni Reverend Zakari Wadaro rwimbo ruthaka rwitagwo Wendo Wishama ithaini riri ria Gogoyo Gospel vinashara tiketi reka 21 kabisa.
moyoni wakwa ũtukũ ũcio wothe niĩ ndionire ngoro ndarire ndĩigweteire Mwathani nacio ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩ ciaranagia tũkũrora nakũ tondũ Mwathani nĩaratũingata umai cikĩruta ũrorwo igĩka ikiumaga Mwetekera tole thĩinĩ wakwa ngoro yakwa ĩkĩgarũrĩtuĩka kĩũmbe kĩerũ ĩnacio ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩ ciaranagia tũkũrora nakũ tondũ Mwathani nĩaratũingata umai cikĩruta ũrorwo igĩka ikiumaga ngoro-inĩ yakwa nĩ ciaranagia tũkũrora nakũ tondũ Mwathani nĩaratũingata umai cikĩruta ũrorwo igĩka ikiumaga rwĩmbo rũrũ rwĩtirio nĩ MC Mũirũrĩ wa Komathai rwa Elizabeth Nyambere marũa ma Mwathani nĩ kũrekereria tũrarekereria ngogoyo ya ũmũthĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ciaranagia tũkũrora nakũ tondũ Mwathani nĩaratũingata umai cikĩruta ũrorwo igĩka ikiumaga kabisa. Nguyo nĩ tate ũtukũ ũcio wothe niĩ ndionire ngoro ndarire ndĩiguĩte njetereire Mwathani nacio ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩ ciaranagia tũkũrora nakũ tondũ Mwathani nĩaratũingata umai cikĩruta ũrorwo igĩka ikiumaga tole thĩinĩ wakwa ngoro yakwa ĩkĩgarũrĩtuĩka kĩũmbe kĩerũ ĩnacio ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩ ciaranagia tũkũrora nakũ tondũ Mwathani nĩaratũingata umai cikĩruta ũrorwo igĩka ikiumaga kuma rũĩ rwa Sagana nginya iria rĩa Naivasha. Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Ngogoyo back to back.
Neto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie kĩonere mũthamaki mũnene ndamũthaitha nĩnjiguaga nĩmũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie kĩonere mũthamaki mũnene ndamũthaitha nĩnjiguaga Abba, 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 Papa, ndamũthaitha nĩnjiguaga Abba, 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 Ucio nĩ Philip Kimani rwĩmbo rwĩtagwo Abba agetheka mũno mũno Fred Kahũra Morioku Angelete ndĩmũkaĩre nĩkũnyonia maũndũ manene na mehinya marĩtũhe na ndamwĩta nĩnjiguaga Angelete ndĩmũkaĩre nĩkũnyonia maũndũ manene na mehinya marĩtũhe na ndamwĩta nĩnjiguaga Abba, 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 Mũndũ gwĩtwo Kama wa maspika egũkena mũno nĩ rwĩmbo rũrũ kũrĩa Mũraradia arauga iko poa na iko kabisa Thinacara tigĩtie ndagĩka 10 Mũtumia ndariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire nowe kuga ndangĩndiga na ndamwĩta nĩnjiguaga Mũtumia ndariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire nowe kuga ndangĩndiga na ndamwĩta nĩnjiguaga Abba, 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 Banyarireka ndamwĩta nĩnjiguaga Orohinya akewaneo ondo wathe kũngĩtuĩka atĩa nyamũngwana banyarireka ndamwĩta nĩnjiguaga Abba, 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 Abba,
njiguaga mutumia ndariganirwo nĩ mwana ũrĩa ecereire nowe kuga reke ndigane ndamwĩta nyanjiguaga Aone ogwo rwimbo kwagira tugitiriha ngogoyo yo mobe rwetago aba nĩ rwa Philip Kimani mucio wa tugino tana Nord FM. Happy International Women's Day kwe mam nyina wa Boza kuregagania Gatodo North ucio nĩ Fred Kahura watuma ndumiriri yo governor wa ngogoyo nĩ umira thina sharetigetia ndagika 5. Happy International Women's Day atumia mwebere turokane rushurushine kuri Noro TV. Request ya wa moyo wa ngogoyo ruare Jen Lea atumia mwebere bye bye.